Kumanagia na hau Caitani ndanginyũkirie na hinya na hau rĩu kwambĩrĩirie mbara cia maroho. Ĩrĩa nĩ ndatoria. Kwambĩrĩirie mbara cia maroho. Simon gwitũ niĩ nĩ gwokaga magogo nyũmba. Ũrona kĩgogo gĩkĩingĩra nyũmba. Atia. Eh? Atia. Hĩ, kĩgogo gĩokaga gĩkaingĩra nyũmba. Kĩaingĩra nyũmba gĩgoka gĩkorũra. Nyũmba. Nyũmba. Na ti kĩmwe. Maroka maroro ta merĩ gĩgathiĩ bedroom gĩkahingũrũcũka. Ndũkĩmaingate? Nĩ ũrageria kũmaingata. No magacoka. Saimo gwitũ nĩ gwokaga mbĩa cia hoiti theru mũno. Mbĩa itarĩ cia kawaida. Na mbĩa icio rĩrĩa ciokaga Ngai ekĩrĩte kĩũndũ kĩngĩ. Atĩ mbĩa ciokaga, nĩwona mbĩa, Saimo atĩ ũngĩkĩrwo irio haha mbĩa na nĩwe ũrĩa iguoya, ciokaga mbĩa ta 50. Irambia gũgũtunya irio atĩ no woire. Irio na igũrũ. Irio na igũrũ. Yes, kwĩrwo atĩa mũrata wakwa, mũrata wakwa nyendete mũno, mũrata wa Mwathani. Wĩ kuo wega, ũrĩ kuo wega. Niĩ ndĩrĩ kuo wega na Ngai nĩamenyereire. Karibu sana ngũnyite ũgeni na ngwĩraga ũkeigua wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩ njokagĩria ngatho nĩ ũndũ waku we na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra tũmenyane niĩ nawe, akarehe connection ĩyo tondũ nĩ Ngai wamĩrehire, agĩtũhe platform ĩno, ngokaga haha tũkaranĩria nawe. Nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno nĩ mateithĩkĩire gũkũ, ona nĩ njũĩ no ũteithĩkĩire kũndũ gũkũ kũgerera kũigua hihi ng'ano iria wĩiguaga, kũgerera kũigua hunjia, ona harĩa nyendagĩria broti, na ithuĩ ndũkĩonaga nĩ ũteithĩkagĩra hau wakĩgũraga broti ka raithi kũrĩa mwena wa Matu, na ithuĩ twagĩteithĩka. So na niĩ nĩ ndeithĩkaga mũno nĩ ũndũ waku, tondũ rĩu we wĩ mũrata wakwa na tũrĩ arata. Ngagĩcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ, ngũnyite ũgeni. Na itanagĩthiĩ mũno ngũririkanie ũhoro wĩgiĩ broti iria ndĩrakwenderia kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing, broti iria ndĩnacio kũrĩa mwena wa Kithioko. Kithioko ndĩrakwĩrire ĩ mbere ya Matu, o ndagĩka nyinyi kuma Matu taũni, na ndĩrakwĩrire nĩ taũni ĩ handũ hega mũno tondũ ĩ gatagatĩ wa taũni igĩrĩ major, na ĩmwe nĩyo Matu na ĩyo ĩngĩ nĩ Mwingi. Taũni icio igĩrĩ nĩ nene, nĩ taũni nene. Mwingi is a very big town, no ta taũni ta Thika, andũ arĩa moĩ Thika, ona Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na njĩra nene mũno mũno, kũndũ kwĩna mabengi na indo iria ciothe cibataranagia mataũni-inĩ, atĩ taũni nĩguo ĩtwo taũni. Ũguo wĩ Kithioko, ndũngĩhacũka kana ũcabe nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe, atĩ anga nĩ ũkwenda gũthiĩ kũiga kĩndũ gĩaku kana nĩ ũkwenda gũthiĩ bengi atĩ umage Kithioko ũgathiĩ Thika, aca. Mwingi ĩ hau na Matu ĩ hau. Oho ngĩkwĩra Kithioko nĩ taũni nene bado, na nĩ taũni ĩrathiĩ na mbere mũno mũno, na ona wĩna opportunity nene mũno atĩ thaa ici ũngĩhota kũgũra gaburoti, tũburoti tũu ndĩrakwenderia, no ũthiĩ na wake na wambĩrĩrie tũbiacara twaku kũu. Na kũndũ kũrĩa ndĩrakwenderia buroti ti gĩthaka, na ti kũndũ atĩ gũtaikaragwo, nĩ kũndũ gũikaragwo. Actually ona ũngĩrora video ĩrĩa njĩrĩgĩte gwĩkĩra ya mũgũnda ũcio nĩ ũkuona nĩ kũndũ kũraikarwo. Na ona producer nĩ njũĩ no akũnjĩkĩrĩra mbica hau cia kũndũ kũu wone nĩ kũndũ gũkũrĩte mũno makĩria, kũndũ kwĩna thitima, kũndũ kwĩna maĩ, barabara ciakuo nĩ njega. Na ngwĩraga Kithioko kana mwena ũyũ wa Matu gũkũ ngwĩragĩra, tĩri wakuo na irio citwaranaga wega mũno mũno mũno. Ta rĩu nĩ ũkuona mũgũnda-inĩ ũcio nĩ hĩndĩ andũ mararĩma mbembe na nĩ njega, nĩ hĩndĩ irathuka. Ũgakĩmenya kũu nĩ kũndũ kwega mũno, kũu magetha nĩ matatũ ma mbembe. Tĩri wakuo nĩ mwega, ũngĩenda kũrĩma nĩ ũkũrĩma. Broti ici nĩ cia 50 by 100, 50 by 100 njihũru wega, ũkenderio ciringi ngiri igana rĩa thate nĩ kambuni ya Tayari Lands and Housing cash. Na we ũrakĩigua ndũrĩ na mbeca icio, kana hihi no ũigue ndũkwenda gũspend mbeca icio ciothe, no wende kũrĩha oro kahora, nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩha na mĩeri ĩtandatũ. Na ngwĩraga to nginya ona ũkorwo wĩna ngiri mĩrongo ĩtano, we ũka thiĩ kũrĩa obici Thika, Mco Plaza building, third floor, room 302, ũkore director kana ũkore Kamori, mwĩre niĩ ndirĩ na mbeca icio ciothe no nĩngũhota kũrĩha by 6 months, matigakũhingĩrĩria na matigagũcokithia. Ũndũ ũngĩ mwega mũno nĩ atĩ broti ici ciĩna title. Wagũra ciringi ngiri igana rĩa thate ndũgũcoka kwĩrwo wongerere mbeca ingĩ cia title. Title ĩ hau. Warĩha na installment plan ciũka ciringi ngiri igana rĩa 50. Title ĩ hau. Warĩkia kũrĩha mĩeri ĩrĩ kana mweri ũmwe ũgakorwo wĩna title yaku. So hũra namba ĩno ya thimũ zero seven fifteen nine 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 zero nine. Ndĩmĩcokere rĩngĩ zero seven fifteen triple nine nine zero nine. Wabici ndakwĩra ciĩ harĩa Thika, Mco Plaza building, third floor, room 302. Na ona niĩ ngwĩraga no ũhũrĩre thimũ na zero seven two four three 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 13 nĩ ngũkũhe mĩtaratara na details cia mũgũnda ũcio. We wĩ diaspora, ngwĩraga ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũgeni wa njerera, na ti mũgeni oro ũguo, nĩ ndungata ya Ngai. Ndungata nyonete ĩkĩaria kiugo kĩa Ngai na ngaigua ya njaka mũno, ngaigua ndĩna wendo ũcio atĩ no ndĩmĩte gũkũ nĩgetha yũke twarĩrie, tondũ he handũ ndonire ahunjia ũhoro wĩgiĩ kĩrumi gĩa tĩri, ngĩigua ũndũ ũcio wangua mũno, na niĩ ngiuga tondũ nani nĩ ndĩmwendete, nĩ ndamwĩrire ndĩrĩmũrehagĩra ndungata ta ici cigoka gũkũ cigatwarĩria, nĩgetha we ũrĩtwo nĩ mwĩhoko ũkagĩa na mwĩhoko. We hihi ũreciria nĩ ũragerera maũndũ maritũ, ũgathikĩrĩria testimony ya ndungata ta ĩno ya Ngai, ũkamenya atĩ andũ nĩ mageragĩra, na ũkamenya atĩ thahabu ĩrĩa njega ĩgeragio na mwaki, atĩ maũndũ macio ũragerera nĩ kũgerio ũragerio, ihinda rĩa kinya ũkumĩra wĩ mũhotani. Na nĩ ngũkũnyita ũgeni ndungata ya Ngai, wĩ karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Na ũkĩigue wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Tũtanagĩthiĩ mũno nĩ ngwenda ũgeithie arata aitũ, na nĩ njũĩ ona ndũrĩ mũgeni maitho-inĩ mao. Nĩguo. Wakĩmageithia rĩ, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ndakũgeithia mũno mwĩroreri witũ wa Saimo K TV harĩa hothe ũrĩ, arĩa mwĩ diaspora. Nĩguo. Ndamũgeithia mũno arĩa mwĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamũgeithia mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩguo. Karibuni sana. Asante sana. Ndiekena mũno mũthuri. Nĩguo. Nĩ gwĩtĩka mwĩto. Nĩguo. Rĩu inyuĩ atungatĩri nĩ mũgĩthiaga na raini ya Ngai. Nĩguo. Ona no wĩte mũndũ akwĩre raini ĩyo tikiria. Rĩu rĩrĩa ndagwĩta na wetĩkĩra gũka rĩ, ngaigua ndatĩĩka mũno na ngakena nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Na wĩ karibu sana gũkũ gwitũ. Na tondũ nĩ wakĩgeithia arata aya akwa rĩ, rĩu niĩ ngwenda ũndware na mũtaratara waku. Nĩguo. Ũrĩa ũkwenda tũthiĩ. Ndikwenda gũgũtereba. Nĩguo. Tondũ nĩ wakĩigua ũrĩa ndakwĩra hau mbere. Ngotha cia Ngai cithiaga na roho. Nĩguo. Raini ĩrĩa ũkwenda tũgere ũnjĩre ĩyo, wenda kũtwĩra nĩ kũhunjia, ũhunjĩrie, niĩ ndĩ haha no gũkira ngũkira. Wenda kũnjĩra nĩ testimony ũkwenda tũheane yaku nĩgetha ũmĩrĩrie andũ aya, niĩ ndĩ haha rĩu njikarĩte thĩ. Ndĩrenda tũmĩrĩrie andũ aya. Nĩguo. Rĩngĩ kwĩ mũndũ ũragerera maũndũ maritũ wĩ hau. Rĩngĩ ona akuĩte ngoro. Saimo kwĩ andũ rĩngĩ mabataraga mwĩhoko, na kĩo kiugo kĩa Ngai kĩaragio nĩgetha gĩtũhe mwĩhoko. Nĩguo. Na kĩrĩa ndĩrenda twĩke mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũhe andũ mwĩhoko. Na nĩkĩo ndĩrenda kũmĩta thabarĩ ya mĩigua-inĩ. Thabarĩ ya mĩigua-inĩ. Tondũ kwĩ andũ mageragĩra mĩigua-inĩ na Mwathani agakorwo akĩmahotanĩra. Niĩ ndĩ ũmwe Saimo ndanagera mĩigua-inĩ. Ndĩ hĩndĩ ndanakorwo itarĩ na matũ. Matũ? Makora. Ngũthĩtwo nĩ mũgũrũki. Na ngaikara kahinda kanene mũno itarĩ matũ. Hĩndĩ Ũtakũigua? Itekũigua. Na hau nĩho ndamenyire ũhoro wa Ngai, tondũ ndathire, ngwĩciria nĩ tũgũkinya hau nĩ ngũkwĩra. Ndĩna marũa ma kuuga matũ makwa matikaigua rĩngĩ. Na ndahetwo Thika thibitarĩ. Ĩrĩa yarĩ 4-5. Na ũmũthĩ matũ maya nĩ njiguaga. Na nĩ ũraigua rĩu ndĩraria? Na nĩ ndĩraigua ũrĩa ũraria, na matirĩ marehe thĩna rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ nyendaga kwĩra mwĩroreri wa atĩ wa Saimo K, rĩngĩ tokorwo wĩ hau, rĩngĩ ona resort ciaku thibitarĩ rĩngĩ iraiga nĩ njũru mũno. No ndoka gũkwĩra atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai aremagwo. Na tũtanathiĩ na mbere mũno na tũtanakinya hau, niĩ nyumĩte kũndũ gwĩtagwo Kandara. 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 Ona hau no twagĩrĩirwo nĩ kwambĩrĩria. Nĩkuo njiarĩirwo, ngathomera cukuru ĩtagwo Kĩrĩrwa. Kĩrĩrwa. Na ndĩ mwana wa single mother. Na ndiagĩciarĩtwo ndĩ single mother. Na nĩkĩo ndĩrenda nĩ tũgũcethire maũndũ maingĩ mũno haha, maũndũ marĩa mahapenaga, rĩrĩa maũndũ mangĩ mekwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ kaũndũ gothe ũngĩkaigua gagĩkwo, tiga ũhoro ũguo. Nĩ wega mũno gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega mũno kũmenya atĩrĩrĩ, kaũndũ kau wageka ũmũthĩ ũguo rĩ, hihi nĩ gakarehe thĩna kana nĩ gakarehere andũ arĩa angĩ thĩna thutha-inĩ. Tondũ niĩ mami witũ nĩ mandiboicire na baba witũ. Wĩ mũnini kana? Ndĩ mũnini. Na Wĩ ika kwanyu kana? Aca, tũciarĩtwo tũrĩ andũ atano. Na mandiboice, twadiboicĩtwo tũrĩ andũ atatũ. Koguo mami witũ ahika. Na kuma hau niho twambirie rejection, na kĩo ndĩrenda twambe kũingĩra mwena wĩgiĩ rejection, na nĩgetha njĩre andũ ũrĩa rejection ĩingagĩra, na nĩgetha andũ memenyerere maũndũ mangĩ na mangĩ. Kumanagia na hau rwĩ gũthĩnjanwo. Ũgĩkũyũ-inĩ gwetagwo nĩkuo gũthĩnjanwo, nĩ andũ magetwo andũ a mũhĩrĩga wa kwanyu, na andũ arĩa angĩ a mũhĩrĩga wa kũrĩa, kwa mũthuri. Magathiĩ rũĩ. Na kumanagia na hau magagĩthĩnjanwo, makaruta mbũri, igagĩthĩnjanwo gwakĩnyua njohi. Na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, maũndũ macio Gũthĩnjanwo rĩu nĩ kuga atĩa? Rĩu nĩ mwatigana. Atĩ Atĩ rĩu inyuĩ nĩ mwatigithũkanio na baba wanyu kana? Mwatigithũkanio, ciana nĩ ciathĩnjwo, rĩu we na nĩ waga baba wanyu. Na we mũtumia rĩ, we ndũrĩ mũthuri. Rĩu koguo Ũguo nĩguo nĩwaheo gwathire rĩu? Nĩguo gwathire. Rĩu no ũheo rũtha ũhike na mami witũ ahikĩte class 5. Class 5. Koguo arĩ mũndũ mũnini tondũ ĩno ĩko my eho. Twatiganĩte nake na mĩaka 16. Haya. Koguo angĩkorwo ndĩna mĩaka 40, mami witũ angĩ na 56. Nĩguo. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera na hĩndĩ ĩyo andũ mathomaga marĩa nene. Na hingo andũ mathomaga makĩrĩa nene. Nĩguo. Na kumanagia na hau ithuĩ nĩ twacabire rejection. Thutha rĩu wa gũthiĩ harĩa rĩ, hau nĩ ngwendaga ũndarĩrie wega, tondũ niĩ anga nĩ rĩu niĩ njiarirwo na gũkũ rũgũrũ mĩena ya Naikuru. Rĩu hau niĩ ndiũĩ atĩ ũhoro wa gũtigana atĩ nĩ mwathiaga rũĩ, ũgekwo atĩa. Nĩkĩ gwathiaga na mbere hacu? Gwathiaga rĩu kũrĩa mwanake akũrega rĩ, gwetagwo mũhĩrĩga. Okay. Mũhĩrĩga ũrĩa rĩ, wetwo kumanagia na hau ũkamũtuithania. Okay. Ũkaiga rĩu ndikenda kuona Saimo na mũndũ wĩtagwo Wanjirũ. Okay. Mũhĩrĩga wa kũrĩa kwa mwanake ũkaruta indo. Okorwo uma na ciana rĩ, wecie ũgathĩnjwo ũkarĩhwo ihu. Ũguo nĩ igongona rĩarutwo. Nĩ igongona rĩarutwo. Rĩa gũtigithũkanio. Rĩa gũtigithũkanio. Na nĩ igongona rĩũru mũno. Tondũ menye kumanagia na hau rĩ, andũ arĩa maria rĩ, nĩ andũ mena authority igũrũ rĩaku. Na mamũra we tũtikanakuone na ng'ania. Haiya, tondũ nĩ makwaria. Wakoragwo ĩhana tarĩ thoko. Gĩkorwo kĩhana tarĩ nĩ thiĩte kuma ndĩ mũgima, he mũrata wakwa nake wathĩnjanirwo oro ũguo. Koguo nĩ ndathire. No ndathiaga nĩgetha nyone ũrĩa andũ mathĩnjagwo. Okay. Ũkoragwo mũtingĩthĩnjanwo mwĩ ndũgũ. Nĩ mũhĩtanĩtie biũ. Koguo kumanagia na hau rĩ, kwĩ andũ Saimo mararia mĩario ĩtagĩrĩire. Na mĩario ĩyo rĩ, tondũ yario nĩ mũndũ wĩna hinya rĩ, mĩario ĩyo rĩ, no ũkore kumanagia na hau ĩkĩbuata ciana. Nĩguo. Na kumanagia na hau kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũtekũrũgama mwanya-inĩ, no ũkore thĩinĩ wa kĩhiko, thĩinĩ wa family, ihiko ciao nĩ ikĩaga kũrũgama. Tondũ ũmenye nĩ mĩario yario. Na Biblia yugĩte angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo, rĩrutagĩrwo ngoma. Okay. Koguo kuonania atĩrĩrĩ, hingo ĩyo nĩ mwathĩnja, andũ nĩ manyua njohi, nĩ gwacoka ningĩ kwario mĩario, na kiugo kĩa Ngai kiugĩte mĩario nĩ mbeũ. Koguo mĩario ĩyo rĩ, kũngĩkorwo ũngĩaga kũmĩmenya rĩ, mĩario no ĩtũre ĩmũgiaga na ĩgie andũ aingĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Koguo nĩ njĩraga mũndũ na nĩ ngwenda kwĩra mũndũ ũratwĩrorera, angĩkorwo no nginya mũtigane rĩ, tigai gũita thakame. Ũguo harĩa mwathĩnjĩra ngoma tondũ thakame ya Jesu nĩyo yagĩitĩkire. Nĩyo yagĩitĩkire. Rĩu kumanagia na hau rĩ, ciana iria ciathĩnjwo rĩ, Nĩguo. Ciathĩnjwo kumanagia na hau rĩ, iria ciathĩnjwo rĩ, no tũrĩ suffer rejection. Nĩguo. Na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũranjĩndorera nĩgetha ngwĩre rejection yakwa ũrĩa sufferĩte rejection, ngĩgakinya hau nginyĩte. Okay. Na kumanagia na hau rĩ, mathĩnjanwo rĩ, mami witũ rĩu nĩaremirwo nĩ gũikara. Nĩguo. Kumanagia na hau no nĩathĩnjwo. Nĩ Kĩndũ kĩa mbere athĩnjwo. mũndũ ũcio rĩ, nĩaga mũndũ ũramũhe mwĩhoko. Nĩguo. Tondũ rĩngĩ mwĩhoko wake ũrarĩ kĩhiko-inĩ na nĩateo, na Nĩ ateo na ateo. gĩconoko. Nĩguo. Hi, mbere ya andũ. Mbere ya andũ. Na no igua makĩendanĩte mũrĩ erĩ, tondũ ti ũhiki mekĩte. Na kumanagia na hau wateo mbere ya andũ, na waregwo mbere ya thoguo, waregwo mbere ya mũhĩrĩga wanyu. Koguo mũndũ ũcio kĩrĩa eka atĩ nĩkĩ? Rejection onake nĩ yamũingĩra. Nĩ twagĩikarire ũguo, maĩ ma mũtu, tũgĩgĩteo. Kuma mwateo harĩa mwarutwo igongona mũgũthiĩ kũ? Rĩu ithuĩ twathire gwa cũcũ. Okay. Tũkĩrerwo nĩ cũcũ, nake mami witũ agĩtũtiga. Agĩũka gũkũ Nairobi, na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ niĩ ndirĩ ndekĩra nguo ngũrĩirwo nĩ mami witũ. Na ngwĩciria angũrĩire ndĩ mwana. Niĩ cũcũ witũ nĩ atũrerete na thĩna mũingĩ mũno. Nĩguo. Tondũ cũcũ witũ athiaga kĩbarũa ena mĩaka 80. 80 no ararĩmia. Nĩgetha ithuĩ atũrĩmĩrie. Na hingo ĩyo nĩ arenda tũthome. Na nĩ ndirikana mũtumia ũmwe wa gwitũ anjĩrire atĩ we ũgathikwo bara. Watirwo ũgĩtwĩtĩra na ndũrĩ mũgũnda ũgathikwo bara. Tondũ hingo ciana cia single mother monekaga andũ matarĩ na mwĩhoko, monekaga andũ matarĩ na rũciũ, andũ matangĩrũgama. Na atumia acio makamenwo Na mũno. atumia acio makamenwo mũno. Rĩu mami witũ nĩaremirwo nĩ kũmĩria gĩconoko kĩu. Akĩũrĩra gũkũ Nairobi athĩnjwo. Okay. Rĩu atũtigire moko-inĩ ma cũcũ. Mũtumia ũcio nĩ atũrerete na ruo rũingĩ mũno. Mũno, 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 mũno. Nĩguo. Akamenwo nĩ ũndũ witũ. Nĩ ndirikanaga nginya a family ĩmwe itũ meraga cũcũ witũ atĩ we ona ndũngĩteithĩka. Tondũ rĩu ona ũkĩendaga kũmũteithia rĩ, ithuĩ nĩ tũkũrĩra hau. Okay. Nona rĩu akĩrehe cũcũ mũtu, ciana citũ nĩ ikũrĩra hau. Nĩguo. Na kumanagia na hau Saimo, nĩkĩo njũkire kũmĩrĩria mũndũ rĩngĩ ũragerera ruo ta rũu ndwanagerera. Ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga. Nĩguo. Na ndũkamenwo nawe wĩmene. Na kumanagia na hau twakĩrerwo ũguo my mom. Niĩ nĩ acokire agĩkua. Okay. Aikaranga gũkũ, okire agĩikara haha Soweto. Ĩno Soweto nĩ ya haha West. Okay. Nĩho atũrĩte. Na niĩ ndiendaga kũigua matangatho ma ikuũ. Okay. Tondu no igua mamu ni atutigite arabu ndonaga ati matangatho ma ikuũ ka radio itangathaga andu aria matari nene andu aria makuiriire guku Nairobi na ni andu aria matari nene nigetha ene mamenye. Oh. Ni ni ndonaga ati my mom ni agakua na ni agatutiga turi anini. Oh, ona atakuite. Ona atakuite. Okay. Okuhe kindu Saimo Ngai na huthira nakio. Ni iroto. Iroto iroto iroto. Ngai ni anjarageria muno na iroto wakere ona itare muhono kuniraigua mugambo wa Ngai. Niguo. Arafu ni ndamenyaga ni ngoka gutuika muhunjia. Ona ndi munini. Riu hingo ndiendaga kuigua matangatho ma ikuũ. Tondu ndathiaga gwa tata ngaigua radio hingo iratangatha ikuũ. Ndaigua mundu uretwo Wangari. Ngahiũka nda o rimwe na ni ndonaga ati my mom angigakua ni tugatwara orphanage. Ndaigua undu urahaririria urambia kwihariria hingo ĩyo biũ uraigua na thĩinĩ waku ũguo nĩguo gũgathiĩ. Niguo. Arabu nĩ ndarotaga hingo ĩyo mũno my mom akuĩte. Arabu nĩ ndirikana ndĩ mũnini njuga ko ndarĩ mũhonoku to mũthĩ my mom ndangĩakuire tondũ gĩkuũ kĩu gĩtiarĩ kĩa Ngai. Tũrĩ anini ndĩ class 2 ndaiguire my mom akĩrota akiuga mami agĩta mamu wao rĩu rĩu ithuĩ twĩ Mwĩ class rĩngĩ ndĩ class 2 rĩu nĩ ndaigua mami akĩrota kĩroto akiuga mami agĩta rĩu mamu wao tondũ nĩ ũraigua tũragĩikara na cũcũ akĩmwĩta mami mami ndameria kanyũi. Haya. Na ũndũ ũcio ngĩigua wanyingĩra na thĩinĩ mũno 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 ngĩigua wanyingĩra No rĩu we nĩ kũigua igua kĩrota. Nĩ kũrota ũrĩa mũndũ arotaga Saimo akĩanagĩrĩra ngĩigua akiuga mami rĩu areta mamu wao ndamerie kanyũi. Ndaumire rumu-inĩ ya mami aya itũ ĩrĩa twakomaga ngĩthiĩ rumu-inĩ ya mami ngĩkora nĩ kũrota ararota. No ũmũthĩ ũguo njũkaga ũka kũ realize hingo nĩ roho wa gĩkuũ waingĩrire thĩinĩ wake. Koguo korwo nĩ kuonekire korwo ndarĩ mũhonoku ingĩarũgamire mwanya-inĩ na ngũme gĩkuũ kĩu. Niguo. Na my mom ndangĩakuire ndangĩatũtigire tũrĩ anini. Niguo. Kumanagia na hau tũikaranga rĩ my mom o ũcio rĩ Ngai nĩambĩrĩirie kũnjarĩria akĩnjĩra na warĩ ũndũ warĩ mũritũ mũno na hingo ndiarĩ mũhonoku but my mom arĩ mũkũrinũ. Oh, okay. We arĩ mũhonoku. Na nĩ twarĩ na brother ĩngĩ yakwa ũrĩa warĩ mũkũrũ no nĩacokire akĩũragwo. Oi. Na tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinya hau. Rĩu my mom rĩ Ngai nĩ anjaragĩria akĩnjĩra ndĩrenda wĩra mamu wanyu nĩ egũkua. Ngai. Na ndirĩ mũhonoku. Na warĩ ũritũ mũno ona ndarĩ ngwambĩrĩria mami kũ. Ona ũngĩambĩrĩria mũndũ atĩa. Ĩĩ. Na mũgambo ũcio o ndathiĩ toro hwainĩ ndeigĩrĩra ndonaga tũgĩthikana ngona nĩ ta kĩoneki ndona kũndũ nĩ twathika mami witũ na nĩ twahanda mahũa na nĩ ndainũka. Ngacoka ngaigua mũgambo ũranũmĩrĩria ĩra mamu wanyu nĩ egũkua. Nĩ ndagiĩkire mũno kĩndũ ta thikũ ithatũ ũguo nginya ngĩtaima mami witũ rĩrĩa akenete mũno. Ngĩmwĩra hena ũndũ Ngai ngĩmwĩta ngĩmwĩra hena ũndũ Ngai aranjarĩire Ngai aranjĩrire nĩ egũkuoya. Akĩnjĩra nĩ ndĩramenya ũguo no hena ũndũ ũmwe ũramakia mũno ndĩronire nyũmba igĩrĩ gũkũ ĩmwe nĩ njuĩnĩ yakwa ĩyo ĩngĩ ndirĩ ndĩramenya nĩ yaũ na ĩmwe ndĩramĩonire harĩa kĩanda. Okay. Ndiakĩmenyaga nĩ yaũ na kuma hingo ũndũ ũcio ndaria rĩ nĩ gũthira wathiraga. Yani kana Ngai nĩ ahũthagĩra na hingo itarĩ mũhonoku. Niguo. Na ũndũ ingĩari Ngai angĩanjĩrire ũndũ ndĩwarie okorwo nĩ tondũ waku Saimo njũke ngwĩre ũndũ ũcio ndwangiaga rĩngĩ. Okay. No ndaga gũkwĩra ũndũ ũcio ũgũtire ũkĩngia nginya rĩrĩa ngaria. Niguo. Nĩ gwagĩthire ũguo my mom nĩ arwarire. Nĩ ndakũra nĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Kandara. Niĩ kuma ndĩ mũnini hingo nginya mami atũtigĩte ndiendaga kũgerera orphanage-inĩ ya gwitũ. Gwitũ nĩ kũrĩ orphanage ya Kandara. Andũ arĩa moĩ Kandara nĩ harĩ orphanage. Ndiendaga kũgerera orphanage tondũ ndonaga mami nĩ agakua na ithuĩ tũgatwarwo orphanage. Okay. Koguo gwitũ ndageraga njĩra ndaihu mũno ta kuma gũkũ ngathiũrũrũka na gũkũ ũguo Thĩka nĩgetha ndikae kuona orphanage tondũ ndonaga atĩ ciana icio ũrĩa iherithagio na my mom angĩgakua ũguo nĩguo tũkahera. No nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe ngĩthiĩ thibitarĩ nĩ ndathire rĩu mami nĩ arwara. Ndathire thibitarĩ kũmũrora ndatũranjĩraga mami ndatũranjĩraga Ngai Ngai ndũkareke mami akue. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ umire Nairobi oka na kũrĩa. Rĩu nĩ acoka gĩcagi na acoka gĩcagi oke e mũrwaru. Okay. Rĩu koguo niĩ no ndĩramenya nĩ egũkua. Tondũ onagia Ngai nĩ anjĩrĩte wega ndĩmwĩre nĩ egũkua. Na ndĩ wĩigana atĩa? Hingo ndĩ mũnini. Okay. Hingo ndĩ mũnini. Andũ gwitũ makĩnjĩtaga mũndũ mũgo. Na kũrĩa maigaga njiarĩtwo na mbũgũ. No ti ũguo, ndagĩciarĩtwo na Ngai. No ona gũtirĩ maũndũ ngĩka gwitũ nginya ũmũthĩ ũguo kana nginya kũu gwitũ njage kũmenya. Okay. Arabu nĩ nyendaga kwĩra o kwĩ andũ Ngai ahũthagĩra andũ arĩa marĩ nderibara kwao. Mũndũ ũrĩa ũgoka gũkũra mũciĩ wanyu. Na tugaga andũ acio nĩ mageragĩra ruo rũingĩ mũno na mĩtangĩko mĩingĩ mũno mangĩaga kwĩmenya. Na nĩkĩo ũngĩrora mũndũ ta Joseph ruo rũrĩa ruothe aragerera nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wake. Tondũ okorwo he kĩndũ Caitani endaga kũnina nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikanae gũka gũkaruta wĩra. Koguo kĩndũ kĩa mbere Caitani nĩ amenyaga nũ we nĩ we na nĩ amenyaga destiny yaku. Kĩrĩa arũaga nakĩo nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ rĩngĩ ona ihiko cigĩthira nĩ wega andũ meĩte kando na meoranie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ Caitani arenda kũrũa nakĩo. Rĩngĩ tokorwo nĩ ona tinyu ararũa nawe nĩ ciana iria ciciarĩtwo kĩhiko-inĩ kĩu. Rĩngĩ njata yao tũrĩkinya hau tokorwo nĩ andũ njata yao nĩ andũ ega mũno nĩ andũ mangĩthiĩ kũndũ kũnene mũno. No rĩrĩa kĩhiko kĩu gĩathira rĩ ũgũkora ciana icio itinathoma, ũgũkora ciana icio itineka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo ndikwenda tũkinye hau. No niĩ ndĩrathomire ndĩ mũgima ona no ndĩ cukuru na ndatigire thukuru nĩ kĩng'ori. Ciringi 5. Ĩni. Tondũ hingo mbairũ yaumaga kũmbũri. Okay. Na ndaingatĩrwo mbairũ ndaikaraga kahinda kanene mũno cũcũ angĩkona. Okay. Kĩng'ori. Nginya ngonaga nĩ tũragiĩka mũno. Hingo nĩ kwarehagwo mbeca cia mũhothi. Ũkonaga atĩ ona mwaingatwo cukuru mũraikara tamu ng'ima mũtarĩ mwona mbeca cia kũmũrĩhĩra ciarehagwo cingo ciringi 500. Mũkona nĩ mũraikara mũtarĩ mwona 500. Na ndathiĩ niĩ ndaciarĩtwo ndĩ na ũgĩ mũingĩ mũno na ndathiĩ ndeka kĩgeranio no ndahĩtũka. Niĩ ndiumire ona itathomete atĩ ngirĩtie namba 10 na kũu. Okay. Aca. No wahĩtũkaga wega. Ndahĩtũka ona njage gũthoma tamu ng'ima. Ndathiĩ ndakinya kĩgeranio no ngeka na no ngahĩtũka. Rĩu nĩkĩo ndĩraiga rĩngĩ Caitani nĩ aroraga njata cia ciana iria ciarĩ gũtũkũ igathũkia kĩhiko kĩu. Rĩngĩ kona ndaikarire mami ndaikarire kĩhiko-inĩ kana gĩtiathĩnjanirwo. Rĩngĩ ũguo tokorwo mũtũrĩre wakwa hau tigo ngĩrĩ. Tokorwo mũtũrĩre wa ciana citũ tigo ũngĩrĩ. Brother yakwa ũrĩa oragĩtwo etĩtwo Starehe. Na hingo Starehe ya tene yakĩrĩ Starehe nĩyo rĩu Starehe nĩ noyo ngumo yarutire kũu. Yarutire kũu. Na hingo onake aregire gũthiĩ gũthoma ekĩte wega mũno nĩ kwaga mbeca. Starehe. Starehe. We. Na nĩ ma. Nĩ wanyita rĩu kaũndũ karĩa nĩ njata. Na kumanagia na hau tũcoke rũgano-inĩ. Ithuĩ nĩ twacabire mũno. Nĩguo. Rĩu hingo thĩna mami witũ nĩ arwara tũtirĩ kĩ ngĩona wega no nyandĩkirwo wĩra wa shamba boy. Ndarĩhagwo 400 o mweri mũico wa mweri. Na 400 nĩcio cirarĩo gwitũ. Ona ndũngĩgĩthoma. Ona nĩ 500. Ndaumaga cukuru. Nĩkĩo ndĩrenda kũũmĩrĩria mũndũ rĩngĩ ũragerera moritũ marĩa. Ngoka gũtuĩra ng'ombe ciene. Na ngoka gũtaha maĩ. Nĩguo. Na hingo nĩ ndĩrathoma ngethomithia. Na hingo 400 rĩ nĩmo metereirwo gwitũ. Nĩmo marathiĩ kũrora mami witũ thibitarĩ. Na nĩmo makamũruta thibitarĩ. Reke ngwĩre Saimo na nĩkĩo njũkire kũũmĩrĩria mũndũ hihi ũragerera moritũ ta maya. Nĩguo. Ngai ndariganĩirwo nĩwe na Ngai nĩ akũĩ. Amen. Na ũragerera moritũ macio mothe nĩ tondũ wa kĩrĩa ũkuĩte. Nĩguo. Mamu arwara nĩ ndahoyaga mũno ngĩra Ngai mami mwathani ndũkae kũhea mami. No nĩ ndirikanaga nĩ ndathire thibitarĩ ngĩona mami ũrĩa angiĩkĩte. Hingo ĩyo maĩ mamu nĩ twamũtwara kwa anti itũ rĩu auma thibitarĩ gwatuĩka athiĩ akahonere mũciĩ tondũ na mbeca tũtikĩrĩ. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe egwa tata akĩnjĩta. Akĩnjĩra ndĩrenda kwaria nawe. Ngĩthiĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũndute kũndũ gũkũ. Tondũ aigua tũkĩrwo atĩ gũkĩrwo atĩ angĩkuĩra kũu rĩ nĩ tũkandai mũgũnda. Oh. Rĩu nĩ andũ mauga ũguo? Nĩ family ciao. Mũndai mũgũnda atĩ tondũ nĩ akuĩra kũu. Atĩ tondũ nĩ akuĩra kũu atĩ ciana ciao angĩkuĩra gũkũ rĩ nĩ igetia mũgũnda. Koguo ndakorire maĩ mamu akĩrĩra akĩnjĩra ndũradiga gũkũ. Na hingo Ngai nĩ anjĩrĩte Ũguo rĩndĩ nĩ mamũraga. Nĩ mamũraga na nĩ marona ona gũkua gwakwa. Naigua Ngai nanjĩte nĩ egũkua. Nĩ ndirikanaga ngĩmwĩra reke nyinũke tondũ ndingĩkũhota nĩgetha thiĩ ngere mama witũ tũgoka rũciũ tũgũkue. Na hwaĩ-inĩ ũcio nĩ ndirikanaga ndakomete kwa mwanake ũngĩ mũrata wakwa. Okay. Nĩguo ndonire ndaumire ũtukũ kwarĩ thaa thita cia ũtukũ ndĩ toro ngĩona maũndũ mothe nĩ marĩka, andũ maranjũria kũrĩa tũkuona tũkwenja irima, ngĩona atĩ nĩ twathika mami, na ngĩigua mũgambo ihingo wanjĩra mamu wanyu nĩ akua. Ndaumire kũu ngiugaga mbuna nĩ kwene ndĩ. Na ngiuma nja. Kuma nja mũthuri ũcio akua akĩnjũria karĩ kĩngĩ mai mamu nĩ akua. Nĩ ndirikanaga hingo ĩyo akĩnjĩra aca ndakuĩte coka toro. Ngĩcoka toro. Cũcũ witũ kwaroka gũkĩa akĩnjĩkĩra tũmatunda nĩgetha thiĩ ndwarĩre mami. Ngĩmwĩra aca ndigũthiĩ natuo. Mũndũ ũrĩa ũrarĩaga matunda ndiendaga kwaria story kau mũno. Ngĩmwĩra mũndũ ũrĩa ũrarĩaga matunda maya nĩ akuĩte. Kĩnjĩra aca ũramenya na kĩ? Ngĩmwĩra aca Nĩ wĩrirwo. Nĩ njĩrirwo. Ngĩmwĩra ndigũkua. Nĩguo ndathire ũguo tata. Nĩ ndirikana hingo ĩyo nĩ ndaingĩrire gĩthaka-inĩ. Ngĩra mami, ngĩra Ngai ndĩrenda tũrĩkanie kĩrĩkanĩro kĩmwe nawe. Rĩu nĩ ndetĩkĩra woe mami witũ. No kĩndũ kĩmwe ngwenda tũrĩkanie nawe. Nĩ atĩ ndũkanareke tũkagiĩka. Na nĩ ndirikana ndarorire barabara ngĩona mũno na mũno gũtirĩ mũndũ. Ngĩingĩra gĩthaka-inĩ ngĩturia maru. Na ndetĩkĩra ũguo. Noguo mami witũ athire. Na kuma hingo ĩyo nĩ twagereire ruo rũingĩ mũno ĩna family itũ. Tũgĩthika rĩu mami nĩ twakĩmũthika. Na thutha wa mwaka ũmwe ũtanathira brother yakwa nake akĩũragwo. Nĩkĩ gũgũthiĩ na mbere? Gwatuĩkire twarĩ tũragwo, ĩno nĩ kaũndũ funny mũno. Tondũ twahũrĩirwo thimũ. Tũkĩrwo nĩ tũrendekana Thĩka igoti-inĩ. Na niĩ hingo ĩyo nĩ ndarotete kĩroto. We mwĩna brother yaku rĩu? Ĩĩ, Nĩ inyuĩ twĩna mũrendekana brother yakwa, Thĩka? ĩĩ. Okay. Hingo nĩ ndarotete kĩroto. Ngamwĩra ũrĩa gũgũthiĩ. Brother yakwa arĩ mũhonoku no niĩ ndiarĩ mũhonoku. Gwatinda akĩnjĩta mũndũ wa iroto. Kĩnjĩ ũramenya na kĩngĩ mwaka twathiĩ Thĩka gũgathiĩ no no twarĩ na gacira kũu. Okay. Niĩ ndatua gũkĩra kĩroko ngiuga, ngĩona anga nĩ hĩtagia, reke thiĩ. Hingo kwaumĩte tũramu twarĩ twa thamaki, twakorwo twana thamaki twacuragio ngingo twarĩ na ka Nĩ ndatuona. Nĩ watuona, twakoretwo rĩu twĩ twerũ. Ndakoretwo ndagũra. Ngiuma nĩgetha nani thiĩ Thĩka ĩ. Ndacemanirie na borithi. Ikĩnyita. Ikĩnjũrũria. Ciakũnyitĩra kĩ? Gũtirĩ cia njĩra ndĩ wa Mũngĩkĩ. Na ikĩnjũrũria. No nĩ Ngai. Tũnjugaga Ngai arutithanagia wega, maũndũ mega, na maũndũ nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtĩĩo. Nĩguo. Ndarekagio thaa thita. Cia mũthenya? Cia mũthenya. Na Thĩka tũkwagĩrĩirwo nĩ gũkinya thaa igĩrĩ. Okay. Koguo ngĩhũrĩra hingo kwĩna simu ya jamii. Ngĩhũrĩra arĩa twarĩ nao thimũ. Arĩa twathiaga nao ngĩmera ndikũhota gũka ĩ, tondũ nĩnyitirwo nĩ borithi. Ngĩrekio, makĩnja ona ũrĩa tũkwendekanaga mũno nĩ ũcio. Niĩ hwaĩ-inĩ nĩ ndatindire njetereire mũno. O, ũrĩa Brother kwendekaga mũno nĩ brother yaku? Ĩĩ, brother yakwa oke. Brother yakwa rĩu nĩwe nĩwe warĩ na tũbeca. Hingo ĩyo. Na nĩaigĩte gatuka. Okay. Rĩu koguo nĩwe wa supportaga cũcũ. Rĩu koguo cũcũ hingo nĩatigĩte gũthiĩ cibarũa. Okay. Tondũ rĩu ũyũ nĩwe wĩna kĩndũ, akahotaga gwĩka atĩa, kũmũhe gĩa kũrĩa. No njuga ũndũ ũcio nĩ wa-affectire cũcũ mũno rĩrĩa brother yakwa oragirwo. Ona no no affectwo tondũ rĩu nĩwona nĩwe ũrarĩ mwĩhoko wakwa, nĩwe ũranjikarĩtie thĩ. Na rĩu mũndũ ũcio rĩu nĩ athiĩ. Na brother yakwa ndokire hwaĩ-inĩ ũcio. Okay. Ngĩrota kĩroto. Ngĩona atĩ ndĩ kũndũ rĩu na ndĩrarota mũthenya, ndĩ harĩa handũ hetagwo Mathare North. Mũthenya ũrĩa mũndũ ndendagia tũmarĩ hau, ũrĩa mũndũ eigagĩrĩra ũguo mũthenya. Ngĩona atĩ kũndũ ndĩrakua nyama cia mũndũ mũkuũ, ciĩkĩrĩtwo ngũnia, no nĩ ndinangie. No irathiĩ gũteo, no ciathiĩ gũteo ngũnia ĩkaumba. Ngũnia ĩkaumba. Yaumba atĩ nyama icio ikahũra kũu ikonekana. Haya, ngĩikara rĩngĩ. Ngĩona brother yakwa, o rĩu, o mũthenya ũcio, Atĩ ningĩ akuĩtwo nĩ maĩ rũĩ rũnene mũno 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 mũno. Ngiuga aca, na tondũ brother yakwa ndanoka ira na ndanoka iyo, ndathiĩ kũmwetha. Ũguo ndaũkĩte thikũ igĩrĩ. Rĩu thikũ igĩrĩ kuma athiire athiĩ ndacokire rĩngĩ. Na hingo rĩu ngĩrigwo brother yakwa nĩ mũhonoku, angĩtiga mũtumia atĩ tondũ akoretwo agĩa kana, mũtumia wake kana gake karĩ na thikũ igĩrĩ agĩkua. Kũu angĩtiga mũciĩ atĩa nyũmba na atuĩke nĩ athiĩ. Aca, ndathiĩ kũmwetha. Ngĩmwetha gũkĩrũga, ndiacokire kũmuona. No kahinda ga thikũ ta ithatũ ũguo, kiumia gĩgĩthira rĩ, nĩguo nderire andũ acio brother yakwa ndaroneka. No ngĩkira ũguo. Andũ arĩkũ rĩu? Andũ a kwanyu? Rĩu andũ a gwitũ, rĩu a mama witũ, ngĩra cousin yakwa na ngĩkĩmera ndarĩ aoka kuma rĩrĩa agĩthire. Na brother yakwa ndarĩ oneke. Niĩ Ngai nĩ ani directire thiĩ Kiambu. Kiambu? Ĩĩ. Ndathiĩ Kiambu thibitarĩ, ngĩthiĩ ngĩũrĩrĩria kana kwĩ mũndũ ta ũcio. Warĩ ũhoro mũritũ mũno, ngĩrwo kwarĩ na mũndũ ta ũcio na nĩ ahurũkire. Ngĩthiĩ mocarĩ, ngĩthiĩ ngĩhingũrĩrwo, ngĩrwo kwĩna andũ erĩ mocarĩ matarĩ na andũ aho. Ngĩthiĩ ngĩhingũrĩrwo mocarĩ. Ndĩramĩta thabarĩ ya mĩigua-inĩ. Ndahingũrĩrwo ngĩona nĩwe. Warĩ ruo rũnene mũno, ngũka kwĩra mũtumia wake atĩa nĩ mũciĩ cũcũ. We nawe ũgwĩtĩkĩra atĩa? Niĩ ndambire gũikara Kiambu, ngĩrigwo kana nĩ kũinũka. Na rĩu matigana ihinda rĩigana atĩa na mamu wanyu? Mĩeri. We, nĩ ruo. Na nĩ ndahinyĩrĩrĩkire mũno hingo ĩyo. Ndoka hwaĩ-inĩ ndambire ndanyuire, ndiarĩ mũhonoku, ndambire kũingĩra kĩrabu. Ndikĩrĩ thimũ, ngĩingĩra kũu, rĩu ndambia kũria tũkũrora nakũ. Ona ndũrĩ ũrera mũndũ? Ndirĩ ndĩrera mũndũ. Ngĩambia kũria tũkũrora nakũ. Ndokire gũkũ mũciĩ ngĩra cousin yakwa, ngĩmwĩra tũthiĩ thibitarĩ ya Kiambu tũge confirm. Ndendire kũmenya brother yakwa ũrĩa athiĩte kũu, na tondũ maiga nĩ kũmũrogota mamũrogotire, aikĩtio na haha kware-inĩ ici ci haha ĩno, atĩ mamũrogotire kware-inĩ ĩno ĩ haha ũkĩringa kũrĩa Ngomongo. Nĩkuo aikĩtio, atĩ thibitarĩ nĩkuo yamũrogotire, no ndarĩ mũkuo. Na ngiuga nĩ ngwenda kũmenya. Kuma Thika nginya Ngomongo? Kuma Thika nginya Rĩthĩ ndokĩte Thika? Ĩĩ, yokĩte Thika. Na rĩu nyingĩ arogotwo Ngomongo? Ĩĩ, atĩ arogotwo na haha Ngomongo kware-inĩ, ona onirwo nĩ andũ aikĩtio kware-inĩ. Koguo ahũrwo brother yakwa tondũ nĩ tũhiũ athecetwo natuo twa ngoro. Arĩa mamũthecire ndakuire, tondũ maigaga atĩ ararire hau akiura, koguo mamũikirie atarĩ mũkuo. Koguo korwo nĩ mamuonete mbere hihi ndangĩakuire. Na rĩu we mwarĩ mũragwo nake? Na twetwaragwo nake. Ĩĩ, na nĩndathitangire thibitarĩ ngĩenda kũmenya ũrĩa gũgũthiĩ, ngĩta andũ ngathĩti, no hingo ĩyo mwĩrĩ ũkĩiywo ũtukũ ũgĩtwarwo City Mortuary. Koguo ngĩtua kwaria mũthenya ũngĩ twarũka Kiambu twamũkoria City Mortuary. Twagĩthire ngĩtarata na tũgĩthika brother yakwa. Kumanagia na hau Caitani ndegũtũhũmũkia. Na rĩu nĩ mũgũbuatĩrĩra mũmenye nĩkĩ kĩratũmire oragwo kana nĩkĩ kũrathire na mbere? Rĩu gwatuĩkire atĩ andũ arĩa mamũraganga nĩ andũ mena hinya mũno. Atĩ oragĩrwo trespass. Trespass as in? Akĩrĩire mũgũnda kwene. Atĩ rĩu nĩ mũgũnda nĩo mamũragire, no nĩ tũtiarĩ na hinya. Na rĩu O, gwitũ ene mũgũnda? Ĩĩ, Nĩ mũgũnda mendagia kana? Aca, atĩ kũu ahĩtũkĩire. Ai. Ĩĩ. Kũgerera mũgũnda kwene? Kũgerera mũgũnda kwene. Atĩ athiaga Ngomongo gwa cousin yakwa. Koguo ahĩtũkĩire harĩa hau barabara-inĩ ĩyo kũu kahũa-inĩ kau. Nĩguo gwatuĩkaga. No nĩ Ũragwo nĩ mũndũ nĩ ũndũ wa kũgerera mũgũnda. Nĩguo gwatuĩkire. Rĩu, ithuĩ tũtingĩahotire gũbuata. Tondũ tũtiakĩrĩ na kĩndũ na family itũ. Rĩu atĩ rĩu mũndũ ũrĩa mũtongu rĩu nĩ niĩ ndagĩtigana na hingo ĩyo. We nĩwe ũrarĩ mũtongu. We nĩwe ũrarĩ mũtongu nĩ athira. We nĩ arabuataga maũndũ ma gwitũ. Rĩu nĩ athira. No ndirikanaga hingo nĩ twakĩmũthikire. Twamũthika no nĩ okire. Oh. Brother yakwa twamũthika hingo ĩyo ndarotire nake. Nĩngwenda kwĩra mwĩroreri ũratwĩrorera tugaga mũndũ kuma akua wagĩrĩirwo nĩ kũmwona thikũ itathirĩte 40. Okay. No oke kwarĩrie thikũ 40. Tondũ icio nĩcio thikũ cia macakaya. Na mũndũ hingo angĩũka ũngĩona mũndũ kĩroto-inĩ akuĩte mũndũ akuire mĩaka mĩingĩ tiwe. Aca ĩyo tugaga nĩ human spirit. Nĩguo. Nĩ mwĩrĩ wake ciaga. Mũndũ akuagĩrĩirwo nĩ kũhurũka. Rĩu koguo no thikũ 40 no wone mũndũ. No keke atĩ nĩ ndirikanaga hingo ĩyo ndathiĩ toro hingo okaga kĩroto-inĩ akambia kũnjũria ingĩũragĩrwo trespass atĩa. Okay. Arakarĩte mũno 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 mũno. Na nĩ hingo nĩguo ndetire family itũ ngĩmera mũndũ ũcio brother yakwa nĩacokete kũngia mũno o ndathiĩ toro akanjĩra ndĩmũrĩrie kĩũria kĩu na rĩu ndenda kũmwĩra brother yakwa nda trespass oragĩirwo. Tondũ atũraga ngiaga na ndamwĩra ũguo nginya ũmũthĩ ũguo ndirĩ ndarota nake. Ndamera andũ ũguo. Kumanagia na hau nĩ kwaumĩrire macira gwitũ. Tondũ brother yakwa ndathikirwo kũrĩa mami athikĩtwo. Brother yakwa athikirwo uncle ciakwa nĩ makorire baba ũrĩa watũciarĩte rĩu baba witũ ũrĩa watũciarĩte ũrĩa mathĩnjanirwo na mami. Makĩmũkora makĩmwĩra rĩu brother yakwa nĩ akua amahe kũndũ gwa kũmũthika. Na agĩgĩthikwo kũu no nĩ ndamenyaga kũrĩa brother yakwa arathikwo. Nĩguo. Mathiko me ma rũciũ. Ndũkũmenyaga? Ndikũmenyaga. Nĩ twagĩthire kũu na tũgĩkĩmũthika. Na gũtirĩ ndeto ingĩ mwacokire kũmenya atĩ nĩkĩĩ gwathire na mbere kana atĩa? Gũtirĩ ũndũ ũngĩ twacokire kũmenya. Okay. Kĩrĩa twacokire gũka kũmenya no macira maumĩrire. Okay. Ndĩrenda kwĩra andũ harĩa rejection ĩingagĩrĩra. Macira maumĩra gũgĩtuĩka ningĩ twehere kũu. Okay. Gũkũ ningĩ gũkũ mũraikara? Gũkũ tũraikara. Kiuma mbara yarĩ nditũ mũno na macira makĩambĩrĩria. Gũgĩtuĩka tũbuate brother yakwa. Rĩu nĩ ũrauga ũguo? Rĩu nĩ ene mũgũnda. Okay. Twĩ mũgũnda-inĩ wene. Ũbuate brother yaku? Nĩguo. Kũrĩa kũrĩa twakiumĩte. Na nĩ ndĩraririkana gatiribũ-inĩ kau ndanyitirwo. Tondũ na nĩ ndakinyĩte mũico ngaiga nĩ ngũraga mũndũ. Aya. Nĩkĩ? Rĩu tondũ rĩrĩa brother yakwa akuire rĩ, ndetirwo nĩ andũ itũra makĩnjĩra rĩu menye we nĩwe mũkũrũ gũkũ. Ndĩrenda ũkue ciana cianyu na mũgongo, waigua ũgũcitĩrĩra rũĩ-inĩ. Kũu nĩcio ũgũcitĩrĩra. Rĩu ciana cianyu ci mũgongo waku. Mamu wanyu ndarĩ ho, baba wanyu ndarĩ ho, brother yaku nĩ aku, rĩu nĩwe watigwo. Rĩu nĩ ndatigwo, na ndatigwo ciana citũ. No ndĩraire Ngai mwathani ndeithia. Atĩ ciana ici citũ hote gũcihe wendo wa mũciari na hote gũcinyita. Rĩu nĩho uga nĩ ũkũragĩra mũndũ? Rĩu ningĩ nĩ twacoka twerwo twehere. Na twerwo tũingatwo rĩu. Niĩ ngĩigua rĩu nĩ ndakinya mũico. Rĩu kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ona kaba njohwo. Acio maraiga ũguo ndagũrire rũhiũ gũkũ Dandora. Okay. Ngĩrũnorithia. Ngiuga rĩu ndathiĩ kũragana. Igua kwarĩ Makenya bus. Na ndamuĩte. Ũrenda kũraga ũ? Ndĩrenda kũraga acio maraiga maratũingata. No nĩ family. Ĩĩ nĩ family rĩu ndaiga ngũraga. Ngũragana. Nĩgetha ciana citũ ndaigaga atĩ niĩ ndĩngĩrĩ. Ngũringa mũkũyũ ĩtagwo mũkũyũ. Mũgumo. Mũgumo. Ngũringa mũgumo ngue. Nacio ciana citũ igĩikara wega. Tondũ ndonaga andũ arĩa mararehe thĩna nĩ andũ erĩ. Rĩu koguo kĩrĩa ngwĩka nĩ kũmoraga. Niĩ nĩ ngwĩ sacrifice. Ngue. Okay. Nĩ ũndũ wa ciana citũ igĩikara wega. Na ndirikana hingo ndĩ Kenya bus-inĩ nĩguo Ngai anjarĩirie. Hingo rĩu ndĩna rũhiũ. Wĩna rũhiũ. Rĩu kwarĩ Kenya bathi ĩrĩa ya mĩrango ĩrĩ. Rĩu ndĩ Kenya bathi ndaingĩria ngĩkoma. Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ andũ acio mara kũingata ũthiĩ ũmwĩre 1979 ndiarĩ mũciare. Ngai rahe maũndũ maita itarĩ mũciare. Akĩnjĩra ndĩrenda ũthiĩ ũmere he mbeca mamu wanyu amanengerete 1979. 1979. Mbeca icio mbere ya mũingatĩte rĩ mambe mamũnengere. Okay. Tondũ mbeca icio ciekire ũũ no no no. Rĩu ndakinya mũciĩ kũrĩ ciana citũ cingatĩtwo na mũrango ũgekĩrwo X ũkahũrĩrĩrwo na gũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩthiĩ Caimo. Ndathire ndĩũringĩte na itheke. Nĩ marakara. Nĩ marakara. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũrĩa ũgũka. Banga. Banga. Na nĩ ndamugĩte. Ngĩigua rĩo maratũingata mathire kũnyua. Okay. Rĩu koguo ndaũringa rĩ mũndũ ũrĩa wokire nĩ cũcũ. Hingo cũcũ aingĩrwo nĩ kĩũndũ cũcũ atũrerete na thĩna ũguo wothe. Nake agĩtũgarũrũka. Onake aiga tuinũke twehere. Mũthikũ. Tũthiĩ gwitũ. No ndo ndamwĩrire ngĩmwĩra niĩ ndigũkua ciana cia mami ndĩcieherie gũkũ. Angĩkorwo mami witũ athikĩtwo gũkũ na mami witũ ndakuire ciana ciake agĩcitwara kũu Mũraiga. Rĩu nĩ kũ hĩndĩ ĩyo mũrerwo mũthi? Kũrĩa brother yakwa athikwo kwa mũthe. Okay. Nĩguo nĩ mathĩnjanĩtwo. Na gũtirĩ kũndũ mwĩna kuo kũu. Kũu. Na kũu mũgũthiĩ mũthĩa mũingate. Mũngĩ ta rĩu rĩ, warĩ kaũndũ karitũ mũno. Tondũ rĩu gũthĩnjanwo kũu rĩ, wathĩnjanĩtwo Nĩ kĩmwe. mwakanirwo. Nĩ mwakanirwo. Na mami witũ akuire we mwenyewe atacokete kũu na ndatũtwarire kũu. Na Arabu guka rĩu witũ mũthiĩ mwene, kũu. Na guka witũ mwene mami atũtigire kũu. Tondũ mũndũ egũgĩthĩnjwo rĩ, ithe ndagĩtuĩka kĩhĩ kĩa mũciĩ ũcio. Nĩguo. Ithe nĩ amenya rĩu mũndũ ũcio atangĩhika one mũndũ hihi akĩhike ahike na ciana icio. Na rĩu ahikwo na, athĩnjwo na ciana ingĩ ithatũ. Ciana ithatũ. Rĩu mũndũ ũcio kumanagia na hau rĩ, nĩ ate mwĩhoko na nĩ hinya mũno one mũndũ Nĩguo. ũkũmũhika. Na ũrĩa ũngĩmũhikia rĩ, no amũheire ciana amũtige. Nĩguo. Na nĩ ndaririkana hingo ĩyo Saimo aya magĩũka rĩu. Ngĩkĩmera niĩ ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Nĩguo. Ndamera ndirĩ kũndũ ngũthiĩ. Makĩruta nguo cia kũitanda. Kĩu ndakora, rĩu ndakoretwo ndahonoka. Rĩu hingo ndaikaranga, na ndũmenya hingo ndĩreciria meciria macio. Ndiarĩ mũhonoku. No gatibu-inĩ kau ndeciririe ũhoro ngĩona ca niĩ nĩ ngũhonoka. Nakĩo ndaiga ũhonokio, nĩ ũnyitagĩrĩra mũndũ. Tondũ mũbango wa Caitani warĩ either njũragane kana andũ ingĩtũraga njera. Kana njũragwo nĩ mob. Nĩguo. Niĩ Simon nĩhonokete gũkua kĩndũ maita manana. Gĩkuũ gĩgakorwo ngakĩona nĩkĩo gĩkĩ. Na mwathani akahatũra. Rĩu nĩ gwakinyia kahinda thiange na ihenya. Nĩguo. Ngĩikio njera. Hingo nyũmba yathario, nyũmba nĩmokire magĩtharia nyũmba. Aya. Ehe. Nyũmba nĩ yathario. Na ĩtwaikio nja. Rĩu ndambĩrĩirie kũhoya toro. Okay. No hingo nyũmba yatharagio Ngai nĩarekire ngirĩrĩrie. Ndonaga maũndũ mangĩ ngona nĩ ta thinema. Ndĩrona. Nĩguo. No kĩroko ngĩthiĩ gũthitanga rĩ, niĩ nĩ ndanyitirwo. Ndathiĩ kũhũra riboti atĩ nyũmba nĩ yathario, niĩ nĩ ndanyitirwo. Ngĩnyitwo ngĩhingĩrio. Nĩ ndirikanaga nĩ ndakuire kabibilia, ndakuĩte kabibilia. Karĩa kanini hingo na ndingĩhotire kwĩgũrĩra bibilia. Okay. Ngĩingĩra nako. No ndaingĩra njera nĩ ndahoire mũno. Ngĩra Ngai, Mwathani, gũkũ ndikũrĩha. Kiugo gĩaku kiugĩte andũ mangĩgakũremera nĩ makanyitwo na magaikio njera. Koguo niĩ ndoka gũkũ kũhera. Nĩguo. Nĩ ndahoyaga mũno. Na niĩ nĩ nyendete mahoya mũno. Nĩguo. Saimo. Nĩ ndahoire mũno nginya OCS wa gwitũ Kandara hingo ũrĩa warĩ kuo. Okaga akaiga, nũ ũcio ũrahoya gũkũ njĩrwo ngire. Ndĩcerwo ngamwĩra aca. Niĩ we nĩwe ũndehire kũrĩa gũtahoyagwo. Niĩ nĩmenyerete ũũ nĩguo mũtũrĩre wakwa. Wa mahoya. Nĩguo. Ndirikanaga o mahoya macio nĩ marutire wĩra. He mũthigari wetagwo Mwangi aumĩte Nyĩrĩ. Nĩendire kũmenya ũhoro wakwa. Akanjũria nĩkĩ gĩtũmaga we andũ arĩa angĩ nĩ marĩaga irio na we ndũrĩaga. Ngĩmũhe maũndũ marĩa ndĩrahĩtũkĩra. Anyway, tũkĩgĩa ndũgũ Akĩnjiguĩra tha mũthigari warĩ na ngoro ya tha. Ona njĩtaga hingo andũ arĩa angĩ tondũ rĩu ndaikara kũrĩa ndarĩhĩrwo ngima, hingo andũ nĩmarĩhagĩrwo ngima. Ndũratwarwo igoti-inĩ wiki ĩgathira. Ndũratwarwo igoti-inĩ no gũtecwo. Na nĩ ndaigĩte ndikũrĩa. Kũu ndathiĩ kũrĩa ndamuire fasting. Mwangi anjĩtaga akanduta nja tũkarangia nake ngamwĩra tũmaũndũ tũrĩa ndahĩtũkĩra. Na nĩkĩ kĩratũma ngere maũndũ macio. Na akanyũmĩrĩria mũno. Na ndikana ndahotire kuona andũ a human light. Na andũ a gwitũ makĩoya mathĩgĩ. Moya mathĩgĩ magĩgĩũka maandamano. Rĩu niĩ hau nĩho ndarekeirio. Ndoka ngĩrwo, rĩu ningĩ ndakinya kũrĩa mũciĩ nginya cũcũ rĩ, akiuga, gũkũ mũtirĩ kũndũ. Tũgĩtwo kwa DO wa gwitũ hingo arĩ mũithĩramu. Tũkĩrwo no nginya ingĩonio harĩa ngwaka. Onokorwo tũtirĩ mũgũnda tũgĩcira, makĩrwo ithuĩ inyuĩ mũtirauma mũciĩ. Nake ũyũ akorwo akiuma mũciĩ ta o ta inyuĩ. No ti ahoyage toro. Ona mbetĩkĩrio ake. Tũtirarega mũgũnda tu, agĩthiĩ mũgũnda tu, ndarĩ mũgũnda. No ona angĩkorwo atarĩ mũgũnda, ambetĩkĩrio ake. Na hingo nĩguo Ngai akĩndeithirie. Na andũ itũra magĩkĩnyitĩrĩra. Tũkĩhota gwaka kanyũmba. Gĩakĩrwo nĩ andũ itũra, na kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Kumanagia na hau. Rĩu wakĩrwo gũkũ gwa cũcũ wanyu. Ĩĩ. Tũgĩcira macira macio, na Ngai ndonire Ngai na maitho, Saimo. Niĩ tũgĩthiĩ macira macio, ndonaga nĩ ngathĩti-inĩ. Njugaga ndũkanathake na mũndũ wa Ngai. Mũndũ wĩna Ngai. Ndũkanathake nake. Tũgĩthiĩ cira Mũrang'a, ndonaga nĩ ngathĩti-inĩ ndĩrathoma. Ngona nĩ Saimo ndĩrona, ngathĩti igoka ũtukũ kĩroto-inĩ. Ngona mũndũ ta Saimo kĩroto-inĩ. Ngaigua ũyũ nĩwe ũgakora Mũrang'a. Ngaigua ũyũ nĩwe ũgakora. Na ndathiĩ Mũrang'a, mbica ĩrĩa nyuma nayo ngathĩti-inĩ, ĩrĩa thomire ngathĩti-inĩ, ndĩkora mũndũ ũhana ũguo. Ndathiĩ ndamũhe ũhoro wakwa. Akahingĩria. Koguo thĩinĩ wa cira-inĩ ũcio ndahotanire na njĩra ya mũthemba ũcio. Ndonaga nĩ ngathĩti, ũndũ wothe ngũthoma ngathĩti-inĩ, ndathiĩ ndaria kũrĩa, na mũndũ ũrĩa nguona mbica ngathĩti-inĩ nĩwe ndĩkora, na ndĩkora maũndũ marĩa mothe ekwenda ahingĩrie. Tondũ no igua hingo ndĩ mũnini, ona ndiũĩ harĩa ingĩambĩrĩria Mũrang'a ta ĩyo. No Ngai we mwenyewe nĩ andongoririe na njĩra ĩyo ya iroto, na Ngai agĩtigĩrĩra atĩ cira ũcio nĩ ndahotana. Na ona ũmũthĩ ũguo tũraria nawe hau rĩ, no kuo ndĩ. Kumanagia na hau Caitani ndanginyũkithirie na hinya, na hau. Rĩu kwambĩrĩirie mbara cia maroho. Rĩu ĩrĩa nĩ ndatoria. Kwambĩrĩirie mbara cia maroho. Simon gwitũ niĩ nĩ gwokaga magogo nyũmba. Ũrona kĩgogo gĩkĩingĩra nyũmba? Atĩa? Atĩa? Kĩgogo gĩokaga gĩkaingĩra nyũmba. Kĩingĩra nyũmba gĩgoka gĩkorũra. Nyũmba. Nyũmba. Na ti kĩmwe. Maroka maroro ta merĩ, gĩgathiĩ bedroom gĩkahingũrũcũka. Ndũkĩmaingate? Nĩ ũrageria kũmaingata, no magacoka. Saimo gwitũ nĩ gũkaga mbĩa cia hoiti theru mũno. Mbĩa itarĩ cia kawaida. Na mbĩa icio rĩrĩa ciokaga, Ngai ekĩrĩte kĩũndũ kĩngĩ. Atĩ mbĩa ciokaga, nĩwona mbĩa, Saimo atĩ ũngĩkĩrwo irio haha mbĩa na nĩũĩ ũrĩa ĩguoya, ciokaga mbĩa ta 50. Irambia gũgũtunya irio atĩ no oire. Irio na igũrũ. Irio na igũrũ. No oire irio na igũrũ ũguo, nĩgetha itigagũthare. Ũcirage ta ngũkũ. Atĩ ũngĩka ũguo ta ngũkũ, atĩ ũngĩka ũguo oe kũgũrũ rĩ, ũhote kũringa, gũkinya mbĩa ta 10. Cioka twana nene. Ngai. Nĩ twahingũraga ũguo mũrango ũguo ũgĩũka kũhingũra. Ũkona kũhingũra ũguo ciambatĩire kũrĩa mbĩa ta 100. Mbĩa cia hoiti. Mbĩa cia hoiti. Ngai. Saimo igĩũka ũtukũ, rĩmwe ciokaga ũtukũ. Maita maingĩ ciokaga ithaa rĩa thaa inyanya. Ũtukũ? Ĩĩ, ũtukũ. No Ngai ekĩrĩte kĩũndũ thĩinĩ wakwa, ndaciguaga na kĩrĩa, na matũ. Ikiuma kũrĩa irauma rĩ, ndaigua igĩkinyanga matũ makwa thĩinĩ. Ngai. Ngai, ku, ku. Icio nĩ gũtũmwo ciatũmagwo. Ĩĩ, cigũtũmwo rĩu ngwĩciria ũrĩa wacirekagĩrĩria. Ciauma kũu ũrĩa wacitũmaga rĩ, ciokaga ngaigua ku, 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 ku. Ciakinya harĩa me mbĩa rĩ, na nĩ ngarahũka. Ngambĩrĩria kũrũa nacio. Thuraku. Rĩu ũrarũa nacio na njĩra ĩrĩkũ? Hĩ, ĩgũcingĩria kũrũa nacio na mahoya. Ũmenye he kĩndũ kĩmwe njugaga, mbara ya maroho. Simon ndũngĩrũa ũtarĩ roho-inĩ. Na He mbara ibocagwo ũkorwo wĩ mũhonoku nĩgetha ũcitorie. Nĩguo. Ndikinyĩte nĩ ngũkũhe ũhoro. Rĩu Thuraku. Thuraku. Ehe. Kuna ciataimaga thaa 8 ũguo. Okorwo ti gũka mbĩa, gũgũka thuraku. Thuraku igoka ikahambĩrĩra gĩtanda, ikahambĩrĩra rũthingo-inĩ, kuothe gũkahana black. Rĩu mũtingĩkoma. Na rĩu ũhoro ũyũ wothe ũrauma kũ? Rĩu tũtiũĩ. Ndũngĩaga gũkorwo. Aca. Aca. Eh? Aca. Ĩĩ. Gũgũka thuraku na tugaga njĩraga mũndũ ũngĩkona thuraku thĩinĩ wa nginya kĩroto kana maita maingĩ thuraku ihũthĩkaga ĩ roho wa maruo. Nĩ roho wa ruo. Nĩ ihũthĩkaga mũno. Okay. Nĩ tũrĩkinya hau. Si nĩ witchcraft, si roho wa ruo. Ũngĩona mbĩa maita maingĩ nĩ ihũthĩkaga mũno si spirit ya poverty. Na ici nĩ indo iria ciatũkaga atĩ mũno, ciatũnyamaragia mũno. Ũtukũ rĩu mũtingĩkoma. Rĩu mũkũrara mũgĩcicina. Thuraku. Thuraku mũkoyaga ndangari. Nĩgetha mũcicine igathiĩ. Mũgĩũka igũthiĩ rĩ, igũthiĩ thaa 11. Rĩu ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre witũ. No nĩ ndahoyaga mũno Simon, tondũ nginya o kĩroko thaa 11 nĩ ndathiaga mahoya kanitha-inĩ na lunch hour na thaa 6. Ona ũmũthĩ noguo ĩkoragwo ĩ kawaida yakwa. Na ngĩhoya mũno, ngahoya mũno. Akerĩ, Simon, thĩinĩ wa tĩri wa gwitũ ndũrĩ kĩndũ waumaga. Ona tũngĩagĩrire kũhanda kĩ? Gũtirĩ kĩndũ kĩumaga, kwaciraga mathirũ. Na ndikinyĩte hau, nĩ njugaga, maita maingĩ, tĩri andũ wanarutĩrwo magongona, kangĩkorwo tĩri kwanyu wanathirwo kwa aganga, tĩri ũcio nĩ gũthahothaga. Kũringana na kiugo kĩa Ngai, ndũrĩ kĩndũ ũngĩmũhe. Okay. Koguo nĩ wega mũno gũkĩmenyera tĩri. Na nĩ twarĩ na thĩna mũingĩ mũno. Hingo nĩguo tĩri gũtirĩ kĩndũ kĩrauma, nĩ tũranyamario ũguo. Ĩĩ. Ĩĩ, niĩ he hĩndĩ ndakoragwo na nyoka nda. Atĩ nyoka nda? Ĩĩ. Tondũ ndĩ mũnini rĩ. Nyoka? Ĩĩ, nyoka. Ndaigua kĩndũ kĩrathiĩ na gĩkakĩra mwena ũyũ kuma mwena ũyũ ũngĩ, na gĩatua kũnyita kĩndũ kĩu kĩanyitaga gĩkanũmia mũno mũno. Atĩ ũndũ nĩ ingĩathire gũkĩra bara, kĩndũ kĩu kĩnyite, ndiahotaga gũthiĩ rĩngĩ. Ndainamaga nginya kĩndũ kĩu kĩrĩndekia. That is witchcraft. Witchcraft. Yes. Na nĩ ndirikanaga niĩ ndĩ mũnini. Nĩ ndagiagwo nĩ nda mũno. Okay. Kũrĩo nĩ nda. Nĩguo ndĩraria ndĩ kĩndũ, ũhoro wa kĩndũ, ndĩna mĩaka ta 6, no nĩ ndirikanaga. Okay. Na guka witũ, ũrĩa ũciarĩte mami witũ, nĩ oire mũthuri ũngĩ wa itũũra. Okay. Magĩũka makĩngomia thĩ, makĩndinangia na kanyũi. Kũ? Nda. Ehe. Magĩcoka magĩetha gĩtũngũrũ kĩa ngoma. Na ko ũtaraigua ruo hĩndĩ ĩyo ũratinangio? Nĩ ndaigua ruo, nĩ kũnyitanĩrwo nyitanĩirwo. Ngai. Ĩĩ, rĩu ngĩchanjwo, nĩkuo gwĩtagwo gũchanjwo. Oh. Ĩĩ, rĩu Kũchanjiwa. Kũchanjiwa. Kũrĩa ngaũtinangagia ũgekĩrwo. No, no, menya, ũcio, ĩyo ti, ũcio ti ũngai. Ũcio nĩ ũngoma, nĩkĩo ndĩraigua ũguo. Nĩkĩo Ehe. ndĩrenda kwĩra mũndũ, caitani ndahotaga kũingĩra mũrango oro ũguo ũtahingũrĩte. Atĩ ũgĩtinangio? Ngĩtinangio. Ngĩkĩrwo rĩu itũngũrũ icio cia ngoma, ngĩkĩrwo maguta Marĩkũ? Ma ng'ondu. Nĩmo ndekagĩrwo kũu nda. No na kũhana ũguo, ndiatigire. Rĩu ũrekĩrwo nĩguo nyoka yume? Aca, atĩ nĩgetha rĩu nda ĩtige kũndĩa. Tondũ nĩ Okay. ndarĩagwo nĩ nda mũno. He nda tũranjugaga nda nĩyo ĩkanjũraga. Niĩ Saimo nda ĩngĩatuire kũndĩa. Yandĩaga ta ũtukũ mũgima ndikũhinga maitho. Na rĩu wamenyire na kĩ nĩ nyoka ũkoragwo nayo nda? Nĩ ndaiguaga ĩgĩthiĩ. Nĩ ndaiguaga kĩndũ kĩrakĩra. Nĩ ũkũigua ũrĩa gĩothe kĩrathiĩ na gĩũke nginya mwena ũyũ ũngĩ. Ngai. Na nĩkĩo njĩraga mũndũ kũhonoka nĩ kwega mũno. Na hĩndĩ ĩyo kĩragũkĩra nĩguo gũturwo nĩ nda? Hingo gĩatua gũkĩra ndĩgũturwo, no gĩatua kũnyita rĩ, ũkũigua kĩndũ gĩa kũnyita, gĩa kũnyita gĩa kũrũmia. Na nĩ ũkũigua ũrĩa kĩrathiĩ kuma mwena ũyũ, gĩathiĩ mwena ũyũ ũngĩ. Nĩkĩo tũmĩtaga ĩyo nĩ spirit. Ya, Ya nĩ ndanaigua ũguo. Ndanaigua atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ arogirwo, agĩikĩrio nyamũ atĩ cikoragwo nda. Ũkaigua atĩ mũndũ ena indo cithiaga na nĩkĩo ndakwĩra, waigua ndahiũha ndauga ĩyo nĩ witchcraft. Nĩ witchcraft. Tondũ ndanaigua ũndũ ta ũcio. Kaĩ kwanyu kwarĩ na arogi kana nĩkĩ? Nĩ kwanakorwo nao. Kwanyu rĩu andũ a family? Ndingĩenda kuga nĩ andũ a family, but kwĩ hĩndĩ Ngai andeithirie mũno. He mũtumia wokaga gwitũ kĩroko tene mũno, no nginya angĩatũrokeire. Okay. Na akorwo twĩ toro, oke atũkĩrie, okĩrie cũcũ. Na rĩu tweciragia nĩ mũrata Okay. wa cũcũ witũ. No hĩndĩ ĩmwe Ngai andeithirie mũno, ngĩrota atĩ mũtumia ũcio anjĩrĩte ndĩmũtuĩre mahato. Okay. Na mũtĩ ũrĩa aranjĩra ndĩmũtuĩre mahato rĩ, nĩ mũtũndũ. Atĩ ngĩmũra kĩroto-inĩ, ũyũ mũtĩ ndũrĩ mahato. Na ndauma thĩ rĩ, atĩ rĩu nĩ ndauma rĩu igũrũ wa mũtĩ, ndonire aigĩte noti ya ciringi 100 ikaigĩrĩrwo ciringi 1 igũrũ. Rĩu nĩ kĩroto-inĩ. No atĩ ndacioya rĩ, ngĩambia ngĩgũrũka, ndoya mbeca iria, ngĩgũrũka. Na kũgũrũka rĩ, ndonire nĩ ta ũrĩa twathiũrũrũkaga twĩ ciana, tũkiuga ona i mathangũ maya. Ũguo nĩguo mũgũrũki aiguaga, tondũ nĩndagũrũkire hingo ĩyo ndĩ kĩroto-inĩ. Rĩu wĩ kĩroto-inĩ. Ĩĩ, ngĩona rĩu nĩ gũthiũrũrũka ndĩrathiũrũrũka. Atĩ akĩambĩrĩria kuga ũcio mũgũrũki agũrũka, agũrũka o ũrĩa araiga nĩ ndagũrũka rĩ, ngĩthiĩ na mbere na kũgũrũka. Na ndokĩra ngĩra cũcũ witũ, ngĩmwĩra mũndũ ng'ania akoragwo ti mwega, akoragwo ena maũndũ matarĩ mega, Okay. na nĩ mchawi. Okay. Ũcio mũratawe. Cũcũ nĩ ahũranirwo na ũndũ ũcio mũno. Okay. Akĩregana naguo. Akĩregana naguo. No he rĩmwe Ngai arekire tũmũkore gwitũ. Mũndũ ũcio? Ĩĩ. Hingo ndaumĩte thibitarĩ. Na Saimo, twakinya gate-inĩ rĩ, ngĩona mũndũ ũraina na kũu, ngonaga na gũkũ, na gũkũ mũgongo na gũkũ thutha. Okay. Araina nyunjurĩ. Na hingo arathiĩ harĩa andũ mathiaga kahinda. Ndĩrona gĩcagi ũrĩa andũ mathiaga kahinda. Na nyunjurĩ wa nyũmba. Rĩu nĩkuo arainĩra. Ngĩra Ngai, mwathani hũra mũndũ ũrĩa no tumumu, ndakae kũnyona. Agĩikara ta ndagĩka igĩrĩ, o mũndũ oka akĩhĩtũka bara-inĩ, tondũ gwitũ nĩ bara-inĩ. Ngambia kũmwĩra ta rorei mũndũ ũrĩa, nĩkĩ areka. Na rĩrĩa ndamũririe, ũguo nĩguo mwĩkaga kwa andũ rĩrĩa nĩ matarĩ kuo. Nĩ kũrorire. Agĩthiĩ. Agĩthiĩ, neighbor. Na kwarĩ na mahoya ma Catholic. Okay. Athire akĩingĩra kũu nyũmba. Na nĩ ngiuga ndikuma hau. Nginya mũndũ ũcio aume. Anjĩre nĩkĩ egwĩkaga gwakwa. Okay. Tondũ rĩu athiaga akoya mathugumo. Atĩ? Mathugumo. Harĩa hathigumagwo. Maki. Nĩmo oyaga, akambia gũcora namo nyũmba. Ngai. Agacoka akaruta magongona tarĩ kũina. Atĩ kĩ? Araina. Hau agĩcoraga nyũmba ũguo. Na hingo maitho make rĩ, macenjetie, makahana. Neno rĩu nĩ real. Real. Ndiakũhoro wa kĩ, rĩu ndĩmuonire Ti atĩ nĩ kĩroto. Ĩĩ. Ndĩmuonire kĩroto-inĩ. Ndacoka rĩu Wĩra cũcũ ndĩra agũkĩrĩra. cũcũ anjũkĩrĩra. Nĩguo. Rĩu ndamũkora real. Kahinda-inĩ gatathiangĩte mũno. Na hingo rĩu tondũ andũ aitũ ona nĩ mamwĩroreire. Okay. Acenjetie maitho make makahana blue. Ũndũ ũtangĩhota kũmũrora. Na rĩu nĩ mũndũ wĩ close to you kana? Nĩ mũndũ wa itũra. Okay. Ĩĩ, nĩ mũndũ wa hakuhĩ na itũra ritũ. Na mũndũ ũcio nĩ ndathire kwa headman wa gwitũ, ũrĩa warĩ hingo nĩgetha njĩrwo nĩkĩ egwĩkaga. Na kiugo kĩrĩa anjĩrire, niĩ nĩ ndathaka nake nĩ gũthira ngũthira. Wathaka na mũndũ ũcio? Ĩĩ. Atĩ niĩ wathaka na niĩ nĩ gũthira Nĩ ngũthira. mũndũ ũcio wakwĩrire ũguo? Ĩĩ, nĩwe wanjĩrire. Na ena mũgũnda wa kwendia. Nĩgetha tũcire. Rĩu mũndũ ũcio nĩ akũhinga kanua nĩgetha maũndũ macio ũmenye. Na we ndũkĩrĩ na mũgũnda wa We kwendia? ndũkĩrĩ na mũgũnda na mũtirĩ. Ũmenye hingo kwenja mũraikara gwa cũcũ wanyu. Nĩguo. Rĩu koguo mũndũ ũcio nĩ agũkiria kanua. No kumanagia na hau rĩ, nĩ ithuĩ cũcũ ndakĩmenya kĩũndũ kĩrĩa ndamwĩraga. Nĩguo. Nĩkĩo. Rĩu Nĩguo. Saimo, andũ gwitũ manjĩtaga, hingo manjĩtaga mũndũ mũgo. Okay. Na ko nĩguo ndĩrenda kwĩra mwĩroreri ũratwĩrorera na Ĩĩ, nĩguo. mũthikĩrĩria witũ. Ko nĩ ndamenyaga maũndũ macio nĩ ingĩahotire gũ save family, ko nĩ ndahonokete. Nĩguo. Ndĩ mũnini, na maũndũ mangĩ mahanĩkire gwitũ rĩ. Ĩĩ, nĩguo. Matingĩahanĩkire. Matingĩahanĩkire. Ĩĩ, nĩguo. Na ingĩahotete kũrũgama mwanya-inĩ. Kumanagia na hau mũtumia ũcio nĩ andumire ũthũ mũnene mũno. Okay. No nĩ acokire agĩpass. Okay, okay. Nĩ acokire agĩgĩkua. Kumanagia na hau ngoma ndanadiganĩra. Rĩu harĩa wambia gũchanjwo rĩ. Rĩu ndũkũria guka nĩkĩ mũranjĩka? Ndũngĩũria tondũ nĩ igua ndĩ mwana mũnini. Niĩ Simon no ngũtarĩrie Kuma ndarageria ũguo andũ makona tarĩ jini, no ngũtarĩ ndĩna mĩaka 3 ũrĩa gwathiaga gwitũ. Okay. Ũrĩa mũndũ ataragĩria memory yake kaũndũ karĩa wonete kumanagia na hau no njoke gũgũtarĩria. Arabu Ngai nĩ ahotaga gũcokia. Hĩndĩ yakwa hĩndĩ anjokirie kuma 1979, koguo no hote gũkwĩra ũhoro wothe wa gwitũ. Wa kerĩ, nĩ ndakwĩrire haha atĩ nĩ ngwĩrire atĩ maitho makwa ona ndĩ haha nĩ monaga gwitũ. Okay. Kwĩ ũndũ ũtangĩka gwitũ nĩguo itarĩ ho na njage ona itarĩ ho na njoke na menye no menye nĩguo. Tau nĩ ndekaga atĩ nginya mbeca nĩ ũngĩigire gwitũ. Ona ũmũthĩ ũguo ũngĩiga kĩndũ ũkĩiga handũ ũguo niĩ no ndĩkĩone. Ũrĩa mũndũ ahithaga kĩndũ ndatua ndenda kũmenya harĩa kĩrĩ. Nĩ wĩna bata nakĩo, nĩ ndĩna bata nakĩo, nĩ ngũmenya. Na he ndathiaga nginya gwa sister yakwa handũ matirĩ kuo kũrĩa hithĩte cabi. Egũkora nĩ menyire harĩa hithĩte cabi na ngahingũra na ngacokia handũ ũtangĩcirĩrĩria. Rĩu Ngai nĩ andeithagia mũno, na ũngĩekire kaũndũ gwitũ kana kaũndũ gwitũ kangĩkĩka nĩ ndamenyaga. Saimo ndĩraria maũndũ maya nĩgetha ndinoka kũhiũ gwĩkĩra andũ guoya, ndoka kũmũra maũndũ marĩa mekĩkaga nĩguo nĩgetha andũ mamenye tũkoragwo mbara-inĩ, na mbara ĩrĩa tũroga nayo ti ya mwĩrĩ na thakame. Kĩndũ kĩa mbere nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwamba kũmenya mũndũ nĩ roho. Mũndũ akoragwo na indo ithatũ, soul, body and spirit. Nĩguo. Na kwĩ maroho maita matatũ. Kwĩ roho mũtheru wa Ngai, na kwĩ roho wa ngoma, nĩguo, na nĩ kũrĩ roho o wa mũndũ. Na tugaga rĩrĩa twaingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho twakoma toro, ithuothe tũingagĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Na hingo angĩkorwo roho waku ndũnyitanĩte na Ngai, ũgũtungatĩrwo nĩ evil spirit. Na angĩkorwo nĩũnyitanĩte na Ngai, ũgũtungatĩrwo nĩ Holy Spirit. Holy Spirit nĩ ĩhotaga kũmenya maũndũ, na nĩkĩo tugaga nĩ harĩ tofauti nĩ tũrĩũka kwaria haha ũguo wa maroho maya matatũ. Tugaga evil spirit icokaga back, tondũ tugaga demon nĩ icokaga thutha mĩaka 300 gũthiĩ nginya mĩaka 400. Ĩgakũririkania maũndũ ma tene. Tau demon nĩ imenyaga cũcũ wanyu arĩ ũ. Okay. Na maũndũ ma kwanyu marĩa mekaga. Angĩkorwo kwanakorwo na gĩtina kĩa uganga thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo rĩ, nĩ ũgakora roho ũcio ũkĩarahũka. Tondũ gũgoka mũndũ ũngĩ, kĩroho kĩrĩa ĩkĩgĩre, ĩgĩkĩre mũndũ ũngĩ. Na human spirit nĩcio tũtiĩtaga maita maingĩ nĩ ihũthĩkaga ta majini. Okay. Nĩcio roho wa mũndũ. Nĩkĩo ũigua andũ arĩa ũigua atĩ nĩ marahũrwo ũtukũ nĩ ngoma. Nĩ maraikĩrio mahiga. Mahũthagĩra human spirit. Okay. Ta rĩu Saimo mũrogi ndabataraga kuma Mombatha ũke akũroge. Nĩguo. Aca. Nĩ mahũthagĩra, okay, human spirit. Nĩ human spirit etagĩrwo ũthiĩ toro. Wathiĩ toro rĩ, ũrĩingĩra thĩinĩ wa thĩ ya maroho. Nĩguo. Na waingĩra thĩ ya maroho rĩ, kũu nĩkuo arĩ capture. Okay. Roho waku. Tondũ rĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Tondũ rĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai. Nĩguo. Rĩu anyita roho waku rĩ, kumanagia na hau rĩ, nĩguo egwĩka naguo maũndũ marĩa mothe ekwenda. Na tondũ mũndũ nĩ roho, ĩno no body kuaga. Ũguo nĩguo it is very important to pray when before you sleep. Akĩrĩ guo. Nĩkĩo tugaga ona mũthenya rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kwarĩria. Riũa rĩgĩcomoka na nĩkĩo andũ ta Ithĩramu, thaa 11 o mathaa mahoyaga na ithaa, nĩgetha kumanagia na hau o ithaa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhoera, tondũ ndũĩ mũbango wa Caitani kana kwĩ magongona marutĩirwo ithaa rĩu. Nĩkĩo mahoyaga o ithaa. Nĩkĩo mahoyaga ithaa. Okay. Tondũ ndũĩ. Ithaa rĩu rĩkuo rĩ, mũbango ũrĩa umaguo kana nĩ magongona marĩkũ mekwambararĩtio. Okay. Rũciũ. Koguo wagĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩra o ithaa. Na nĩkĩo tugaga he mahoya marutaga wĩra mũno na ihenya, mahoya ma ũtukũ. Mahoya ma ũtukũ. Andũ arĩa mokagĩra thaa 9 cia ũtukũ, andũ arĩa mokagĩra ũtukũ makahoya. Mahoya mau makoragwo me powerful mũno. Tondũ hingo nĩguo Caitani nake akoragwo akĩruta wĩra. Nĩguo. Ta ũngĩrora wone mũtumia ũrĩa wacenjanĩirio mwana, atumia arĩa maraya. Kwarĩ ũtukũ. Kwarĩ ũtukũ. Na hingo Caitani nĩguo acenjanagia maũndũ maitũ. Koguo nĩ wega mũno kwĩiguaga ũtukũ na kũhoya ũtukũ. Ũtukũ nĩguo acenjanagia. Ũtukũ nĩguo acenjanagia maũndũ maitũ. Ũngĩrora wone mũndũ ta Petero rĩrĩa maikĩtio njera, Biblia yugĩte kwarĩ ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa nginya Musa we mwenyewe arwaga kwarwaga ũtukũ. Nĩguo. Rĩu koguo nĩ wega mũno kũmenya maũndũ maingĩ nĩ mekĩkaga ũtukũ. Na rĩrĩa twathiĩ toro, kwĩ andũ matakomaga, kwĩ andũ mokagĩra hingo ĩyo mahũthĩrĩtwo nĩ Caitani, tondũ we nĩwe mwene nduma, akambĩrĩria gwĩka maũndũ mangĩ nduma-inĩ. Saimo hĩndĩ ĩngĩ ndakoragwo na kanyoni. Kanyoni? Niĩ hĩndĩ tarĩu kuone to mũthĩ ũguo rĩ, ingĩũka hana kanyoni. Geko? Ĩĩ, goke kaingĩre. Kamonitoring kau nĩ kamonitor ciko mekome ma spirit ma gũkũmonitor. Niĩ ndĩga Gagũbuataga harĩa hothe ũrathiĩ. Niĩ ndĩga nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ngai. Ĩni. Kanyoni. Ĩni. Rĩu ugaga nĩ roho wa Ngai. Niĩ ndĩga rĩu roho wa Ngai arahũthĩra na njĩra nene mũno. Rĩu o harĩa wathigaga gũbuata. Ĩĩ ona ũtukũ. Ũrona nyoni ũtukũ. Na karoka by the way ta njĩra atĩ ũtukũ wone nyoni. Ĩĩ. Na karoka gwĩka atĩa? Rĩu kau rĩ. Niĩ ndĩciagia nĩ kũihũrĩrĩrwo. Ngai akwendete. Ngai anyendete niĩ ndũmagĩrwo nyoni tondũ nyoni cikũriĩre. Cingitĩre. Tondũ tũngĩũka haha rĩ kangĩũka kombe harĩa. Ngĩkahũra. Rĩu ndwakomba na ndatua gũkumagaria rĩ. Tũrĩ gũkinya kwanyu nako. Ngai. Atĩ kĩ? Ĩ onokorwo nĩ ũtukũ thaa cigana. Ehe, na rĩu we ũrona tarĩ ũndũ mwega. Rĩu niĩ hingo ĩyo rĩ. Niĩ ndiamenyaga mbara cia maroho. Na nĩ kũrĩ kwĩna mũndũ ũratwĩrorera haha. Nĩguo. Na nĩ njĩraga mũndũ. Nĩ wega mũno kũmenya mũrimũ waku. Ĩ nĩguo. O ndagĩtarĩ ndarĩ mũrimũ ũrĩa athondekaga. Na angĩkorwo we wĩ mũrimũ wa homa tiwe ũmunyanaga magego. Nĩguo. Na ndagĩtarĩ wa gũciarithania ndohaga ironda. Nĩguo. Na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ angĩkorwo nĩ wamenya thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na kumanagia na hau nĩ egũgũteithĩrĩria. Ũguo wonaga kwĩna ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana na kĩ naguo thĩinĩ wa maũndũ maya tondũ nĩ ma kĩroho. O Ngai nĩ ahete andũ neema yake. Nĩguo. Rĩngĩ mũhunjia waku ndoĩ kũingata ngoma. Atikwenda ndarĩ kĩũndũ kĩu. Ona ndoĩ cingatagwo atĩa. Ona ndoĩ cingatagwo atĩa. Rĩu ũngĩikara kũu na ũhinyĩrĩrio nĩ maũndũ macio nĩ ũgũkua na nĩ ũgathiĩ matu-inĩ. Nĩguo. No ũgathiĩ wĩ mũndũ mũhinyĩrĩku mũno. He mũthuri ũngĩ ũranjĩrire ũguo aranjĩra atĩrĩrĩ tũraragia ũhoro wĩgiĩ principle cia kĩrĩa. Akanjĩra kwa Ngai nĩ kũrĩ principle ciakuo na kwa ngoma nĩ kũrĩ principle ciakuo na nĩ kũrĩ principle cia gũtonga kwa Ngai na kwa ngoma nĩ kũrĩ. Na akanjĩra atĩrĩrĩ atĩ Ngai ndakaga gũkũhe muoyo tondũ waku wĩ mũthĩni. Ũranjĩra atĩ rĩu nginya haha ũkũhinyĩrĩrĩka no ũgathiĩ kwa Ngai. No ũgathiĩ kwa Ngai. O ũhinyĩrĩirio nĩ maroho. Ũhinyĩrĩirio nĩ maroho. Koguo mũndũ nĩ ekwenda amenye mbara ciake. Nĩguo. Tondũ ũngĩgĩtwarara ndũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ wa magego uge wathiĩ gũciara. Nĩguo no arĩhĩtithania. No ona ndangĩgwĩka atĩ ũguo. Ĩĩ agũgũtũma gũkwĩra na nĩ ũgũkua. Koguo kwĩ andũ aingĩ ona magĩkuaga mbere ya makinyĩte destiny-inĩ ciao. Okay, tondũ wathiĩ kũrĩa gũtagĩrĩire. Koguo nĩ wega kũmenya mũhunjia waku na angĩkorwo ndarĩ na kĩrĩa ũrabatara. Niĩ no ngwĩre thama. Nĩguo. Angĩkorwo mbara yaku nĩ ya maroho. Nĩguo. Thama thiĩ harĩ mũndũ ũcio. Tondũ Saimo kwĩ andũ mathĩnagio. Harĩa ũgũteithĩkĩra. Harĩa ũgũteithĩkĩra. Kwĩ andũ ũmũthĩ ũguo mathĩnagio mũno nĩ maũndũ maya tũraria haha. Nĩguo. Na andũ aingĩ ona nĩ marigagwo ũrĩa mangĩka. Na ũngĩrora wone ministry ya Kristo Jesu we mwenyewe okire kũingata ngoma. Nĩguo. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 aiga roho mũtheru wa Ngai igũrũ rĩakwa tondũ kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Jesu kĩa mbere gĩa kũhunjia. Aiga roho mũtheru wa Ngai igũrũ rĩakwa nĩ tondũ nĩ anjitĩrĩire maguta mũtwe hunjagĩria thĩinĩ ũrĩa mwega na ndũme andũ arĩa mohetwo mohorwo tondũ Kristo nĩ amenyaga egũcemania na andũ ohe. Nĩguo. Na ũthiĩ ũrore ũthome kĩrĩkanĩro wone kũrĩa ngoma Saitani ga Jesu ekaga nĩ kũingata ngoma. Gũtũma ngoma ciume thĩinĩ wa andũ kwarĩ ngoma mbumbu na andũ arĩa mainamĩte. Ĩngĩ ici ciramuona cireita legion cikamwĩra ũũ. Nĩ koguo ngoma rĩ na nĩ ngwenda gũkwĩra haha rĩ demons. Ũmenye nĩ ũthamaki. Okay. Na tuga ũthamaki mũthamaki ti mũnene gũkĩra ũthamaki ũrĩa mũrigicĩirie. Ta rĩu ti mũnene gũkĩra ũthamaki ũrĩa mũrigicĩirie. Thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩa nĩ kũrĩ agent kingdom. Nĩ kingdom. Ĩna thigari cia maĩ-inĩ. Ĩna thigari cia thĩ nyũmũ cia rĩera-inĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Efeso 6 Paũlũ araiga ũguo. Ithuĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame. Simon tũgũkinya hau ngwĩre na nĩ ngũkũhe maũndũ mangĩ haha na nĩkĩo tũkire haha kũhĩgia andũ na njĩra ya kũmahingũra maitho. Nĩguo. Mĩrimũ ĩngĩ ona wonaga ti kawaida. Tau demons no na ũthiĩ wĩke research na mũndũ wothe ũratwĩrĩrĩria eke research. Kũngĩkua kwanyu nĩ mũndũ akue na HIV kana kwanyu gũkue nĩ mũndũ na HIV kumanagia na hau kũgĩa kũhoywo eterera andũ angĩ tana. Tondũ HIV nĩ spirit. Okay. Na ĩkĩona rĩu demons thaa ici kĩrĩa ingĩrĩte rĩu ti HIV igũrũ. Nĩ cancer. Tondũ ngoma nĩ cikagĩrio mĩrimũ ya mũthemba ta ũcio ĩgakũringa nayo. Wakũringa nayo rĩ ngoma Ĩkamenya gaka nĩko gacĩra karĩa ngũgera. Koguo kũngĩaga mũndũ ũkarũgama mwanya-inĩ amenye kĩrĩa kĩrarĩa family ĩyo, ũgũkora thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, mwambia gũkua. Nĩguo. Nĩ gacĩra ka mũthemba ta ũcio. Na nĩgetha wĩtĩkie rĩ, tũrarĩ mĩaka ĩngĩ ĩrĩ mĩthiru, ũraigua ikuũ iria ciambia gũkorwo kuo nĩ COVID. Na ũgakora atĩ ta family ng'ima yarĩirwo nĩ COVID. Nĩguo. Icio nĩ spirit. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩrenda kwĩra mũndũ ũratũthikĩrĩria haha na kũmũhĩgia na kũmũhingũra maitho. Nĩ wega mũno thĩinĩ wa family gũkorwo mũrĩ ahoi. Nĩguo. Na rĩ family, tũthiĩ ũrĩa family yothe yaga mũhoi. Family ĩyo Simon nĩ kũrĩ maũndũ mao mamocaga. Biũ. Tondũ Biblia yugĩte ithuĩ twĩ watchman, ithuĩ twĩ arangari a matũũra maitũ, ithuĩ tũrĩ arangĩri a family citũ. Koguo rĩrĩa family yaga mũndũ ũramĩrangĩra, family nĩ kũrĩ na mogwati. Na maũndũ magekĩkaga, maũndũ weird. Maũndũ moru. Maũndũ moru. Ũkarigagwo aya nĩ kũrogwo kana nĩ kĩ. Ta rĩu he mũndũ ũrĩgĩte kũnjĩra maũndũ matarĩ nomo. Family ĩthirĩte mũno. Na ndĩrerire family ĩyo nĩ mũrabatara kũhonoka. No thiĩ ũrore family iria itarĩ honoku. Na Simon ndikwenda kwaria ũguo, no nĩngwenda kwĩra andũ kũrĩa ithuĩ tũrarorio magongona maya, ũraigua atĩ caitani nĩoĩ gacĩra gaka atĩ magongona maya thiĩ ũrute mbũri, thiĩ wĩke atĩa. Nĩ kũra tũrora. Nĩngwenda kwarĩria rũrĩrĩ rwitũ. Mĩaka ĩgũka mĩaka 100 thĩinĩ wa bũrũri wa andũ a Gĩkũyũ no gũkorwo gũtarĩ na athuri. Rĩrĩa atumia aingĩ nĩ magakorwo mũno marĩ a ndigwa, arĩa matarĩ ahonoku. Tondũ rĩu gũkũ tũrathiĩ kuga atĩ nĩ gũkĩria ngoma. Ta tua atĩrĩrĩ, ũrĩa wathiĩ gũthĩnjĩra ngoma, ta tua mũndũ ũcio akuĩte nĩ mũkingo, na wathiĩ kwarahũra roho ũrĩkũ? Wathiĩ kwarahũra roho wa mũkingo, wa waganu. Wa waganu. Koguo nĩguo kũ-operate thĩinĩ wa family ũcio. Ta tua mũndũ ũcio ningĩ akuĩte nĩ cancer, nĩkĩ wathiĩ gũkĩria? Wathiĩ gũkĩria mũrimũ. Wathiĩ gũkĩria mũrimũ. Koguo thĩinĩ wa family ĩyo rĩ, kũrĩkoragwo na mĩrimũ ĩtara-understandĩka. Saimo, niĩ ndahikanĩtie tene mũno. No hingo ndahikania rĩ, twathiĩ thibitarĩ rĩ, ndaiguire ndagĩtarĩ anjũria atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩ mũndũ gwaga kĩbaba? Kwanyu kwĩ mũndũ wĩkaga ona, tondũ nĩmetĩkĩtie atĩ mwana ũrĩa ũngĩciarwo kumanagia na hau no abuatwo nĩ mĩrimũ ĩyo. Nĩgetha mandĩke history okorwo nĩ kũrĩ mwana ũcio kumanagia na hau ambĩrĩrie gũcekwo, tondũ no akorwo na maũndũ macio. Nĩguo. No gũtiũragia atĩrĩrĩ, kwanyu kwĩ mũndũ mũtongu? Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wagũrĩte ndege? Kwanyu nĩ kũrĩ mũndũ wagũrĩte. Ndũngĩũrio. Ndũngĩũrio. Moragia ũguo nĩkĩ? Hau nĩ ngũka gũkwĩra. Rĩu Saimo rĩ, ndakwĩra moragia maũndũ marĩa moru, no matiagaga kũria maũndũ kwanja mũno mũno mĩrimũ. Tondũ okorwo he kĩndũ caitani ahũthagĩra mũno Nĩ mĩrimũ. Nĩ mĩrimũ. Kũnina family, kũnina mbeca. Nĩngwenda kwĩra andũ a Ngai, tigai kũhenio. Tigai kũruta magongona macio. Nĩguo. Mbere ya mũthũngũ atanoka rĩ, nĩ kwarĩ na maũndũ maya. Tũgũka hau kwarĩ na maũndũ maya. Nĩguo. Na nĩkĩo mũbĩa etagwo mũbĩa, tondũ andũ acio othe matũraga marutithagio magongona. Na mũbĩa ũyũ oka rĩ, mambia kuga, mũbĩa ũyũ nĩ mwega. Kanitha yoka. Gũkĩra ũrĩa, tondũ ũrĩa kaũndũ kothe areka no mbũri. Mbũri. Koguo mahinyĩrĩirio mũno maithe maitũ maya. Gũkũ tũrenda tũcokio. Mahinyĩrĩirio mũno nĩ maũndũ macio, nĩ ũndũire ũcio, na maũndũ macio matarĩ na mĩthingi. Na kumanagia na hau rĩ, mũbeo kama gĩkĩmwĩta mũbeo, makĩoya ũyũ nĩ mwegega gũkĩra ũyũ, nĩguo kanitha yagĩũkire. Nĩguo. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tuma ũhoro wa kanyoni. Nĩguo. Niĩ ndahotaga gũthiĩ na kanyoni. Na nĩ ndigana Ngai agĩtũmĩra mũtumia ũmwe wetagwo Dada, wahunjagia gũkũ Dandora. Akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra he kanyoni gegũka mũciĩ, na kanyoni kau gatigũkorwo ge kanyoni ga kawaida. Ĩyo nĩ ngoma. Na ndĩragĩkwĩra akĩnjĩra ũguo rĩ, twĩnako. Na ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ funny, kanyoni kau kabuataga nginya gũkũ Nairobi. Ona ndauma gĩcagi. Nĩ kamenyaga nĩ ndoka. Na maita maingĩ kandokagĩra kĩroko ngĩthamba mwĩrĩ. Ĩ nĩguo gatindanie nawe? Nĩgetha gatindanie nani. Na ndamenya ũguo ngĩtangatha nĩ mbara yako. Ndarũire nako nginya ũtukũ. Ũkahũra mbara ya mwĩrĩ? Aca. Ĩ ya kĩroho mahoya. Ngĩhoya. Na nĩngwenda, nĩnderaga, na nĩngwenda akũrinũ rekei Akorino menya ibara cia maroho. Niki niguo nĩ kwenda kuga ũguo na nĩ kwenda kwĩra rĩngĩ akorino marathikĩrĩria. To kũhoya tu nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo warfare. Okay. Mbara cia kĩroho. Tondũ Daudi araiga we mwathani nĩwe wonagia moko makwa thĩinĩ wa Psalms 144. Mũrũĩre wa mbara. Nĩwe wonagia mũrũĩre wa mbara. Na kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩ mũndũ wetagwo Goliathũ we mwenyewe eturĩnĩte mbara kuma e mũnini. Koguo ndeturĩinaga mbara ya gũkahũra kĩ. Aturĩinaga mbara ya gũkahũra. Ya kũhũra jeshi. Ya kũhũra jeshi. Na angĩkorwo ithuĩ ti mbara tũgwĩturaina. Atĩ nĩ mahoya maya tũkũhoya haha mwathani ndeithia. Reke ngĩgĩkwĩre ũgũkora tũrĩ ahonoku no nĩ tũrahũrwo. Nĩkĩo gĩatũmire mũndũ ta Daudi okĩre nĩ kuona andũ a Ngai ũrĩa mahinyĩrĩirio. Agĩtangatha kũrũa na Goliathũ. Nĩ Goliathũ ũrĩkũ ũcio ũkoragwo kwanyu? Nĩ Goliathũ ũcio. Ũguo ũmenye ũrandiri na maroho marũĩte mbara na cũcũ wanyu. Na cũcũ wanyu. Na agu. Nĩmo rĩu ũrenda kũrũa namo. Saimo. Kĩrĩa gĩtũthĩnagia nĩ past citũ. Past citũ. Nĩguo. Nĩ citũteithanagia. Na ũtarĩ wacugurikĩra past cia kwanyu. Ndakũra mbara ici ingĩ ciothe. Ndũrĩ mbara ũkahota. Gũtirĩ. Gũtirĩ. Nĩguo ndaiga niĩ kĩndũ kĩa mbere ndambire gũcugurikĩra past citũ na mĩthingi ya gwitũ. Na ndamĩcugurikĩra ndamĩhota maũndũ maya mangĩ ũrĩkoraga nĩ kwarĩrio ũrĩmaragĩria. Nĩguo. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa macakaya mũgwanja macakaya 5 7 kana 7 5 hau. Nĩ nĩ maithe maitũ mehirie. Na rĩu matirĩ ho. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha. Thabibũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarĩha. Nĩ ithuĩ tũrakuithio. Oh, mehia mao ĩ hau ĩ nĩ ma. Rĩu ta tuatĩrĩ Saimo. Waciarĩtwo kũndũ kwĩna witchcraft. Rĩu ũguo rĩ nĩ kũmaanisha kũndũ kũrĩa magongona marĩa marutagwo rĩ nĩ magongona moru. Morogi. We nawe nĩ woka nĩ wahonoka. Waciumwo hatirĩ ũndũ ũngĩ wekĩkaga kũrĩa. Ũguo marĩa nĩ magũkũndai. Nĩ magongona marĩa tondũ nĩ marutagĩrwo. Na wĩra-inĩ ĩyo nĩ marĩkwĩraga werehe kĩna. Ta reke ngũtarĩrie ngwĩre. Ngoma cia kwanyu ikũĩ wĩ kahĩ ũgĩthugumĩra tĩri ũcio. Ngoma cia kwanyu ikũĩ wĩ kahĩ ũgĩthugumĩra tĩri wa kwanyu. Koguo angĩkorwo ti hinya wa Ngai gũkorwo naguo ikũirĩte mũno. Reke no ngĩkĩona. Ikũirĩte mũno. Cikwĩrage we baba wanyu nĩ tũmũĩ. We wĩ ũ. We wĩ ũ. Nĩ ikwaria. Rĩu angĩkorwo ti hinya wa Ngai ti mahoya ti kiugo kĩa Ngai gũkorwo nakĩo. Ũgũtarũrĩrwo nguo Darius Keva. Atĩ cikũĩ wĩ kĩĩ? Ũgĩthugumĩra tĩri ũcio. Nginya ũkĩnyitwo ũguo. Ikamenya ngoma icio ciairire baba wanyu itirĩ kĩndũ ciamũheire. Cikĩmũira rĩu we wĩ ũ. We wĩ ũ. Guka wanyu akuire nĩ kũhũta. Akuire mũthĩni. Atarĩ nginya mũithikiri. Atarĩ nginya mũithikiri. We ũragũra ngari wĩ taũ. We ũragũra ngari wĩ taũ. Kwanza ũragũra ngari wĩ taũ we kĩĩ. Na nĩ ndanyita ũguo. Rĩu ũmenye no nginya wambe ũdeal. Na tugaga ta reke ngwĩre ũmũthĩ ũguo Saimo andũ arĩa ũmũthĩ ũguo tathiĩ ũkarora mũno ndikwenda kuga ũguo. No nĩ wega mũno angĩkorwo kwanyu gũtirĩ gwakwo nyũmba na nĩwenda gũthiĩ gwaka nyũmba amba ũhoe. Na wambe ũthiĩ warĩrie tĩri ũcio wa kwanyu. Nĩguo. Tondũ tĩri ũcio ũmenye woka gwĩkĩra mũthingi ũngĩ igũrũ wa mũthingi ũrĩa ũtoĩ. Na mũthingi ũrĩa wanakorwo kuo nĩ mũthingi wa thĩna. Koguo demon iria cigũtũra cindayaga gũgũcokia na thutha tondũ gũtirĩ mũndũ wakĩra hau. Nĩguo. Ona andũ arĩa magũraga mĩgũnda. Wagũra mũgũnda angĩkorwo kwanyu gũtirĩ mũndũ wagũra mũgũnda. Nĩwe waeheria kĩũndũ kĩu amba ũhoe. Nĩguo. Na kumanagia na hau rĩ tugaga atĩrĩrĩ mbere ya tũthiĩte na ũndũ ũyũ. Ta rĩu kwanyu angĩkorwo gũtirĩ mũndũ wagũra ngari rĩ, we wagũra ngari rĩ, ciana ciaku angĩkorwo Simon ũrĩ ngari, ciana ciaku itigacituraga kũgũra ngari. Nĩguo. Tondũ we ũmenye nĩ watheria gĩthaka kĩu. Nĩ wahingũra mũrango ũcio. Mũrango ũcio. Koguo ciana ciaku rĩ igoka ikorete ciakũra kũndũ kwĩna gĩthaka gĩtherie. Gĩtherie. Rĩu igoka no gwaka. Ona angĩkorwo kwanyu mwana wanaka na mahiga tathiĩ ũkarora nginya andũ arĩa makorete kwĩna nyũmba cia mahiga. Nĩguo. Matigiĩkaga o gwaka na mahiga. No angĩkorwo kwanyu wakorire ha nyeki. Wakĩte na mĩrangi. Wakĩte na mĩrangi. Mũndũ wa Ngai. Mwathingaga na mai ma ng'ombe. Mama mama ĩyo gĩtara kĩu kĩa ngoma ũngĩgagĩtheria nĩ ũkũruta wĩra. Na wakĩra harĩa ngoma nĩ igũkũhinyĩrĩria mũno. Either i attack ciana ciaku. Tondũ nĩ cirakũria. No nginya ciĩna bitterness nawe. Wĩra ũreka ũguo wĩ ta we. Ye? Ũguo hau hanjĩra atĩrĩrĩ mũtungatĩri. Ona andũ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ, tondũ nĩ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na Ngai nĩ amarathimire. No korwo matirĩ matharia tũnyũmba tũrĩa aciari ao maikaraga twa ndoro. Ngai amateithie mathiĩ make nyũmba cia mahiga. Na maka rĩ, mete andũ a Ngai mambe mahoere. Maharĩrie tĩri ũcio. Maharĩrie tĩri. Nĩ tũgũka haha nĩ ngũkũhe maũndũ manana. Nĩguo. Marĩa mabuataga tĩri. Nĩguo. No tũtikinyĩte hau. Rĩrĩa tũrĩkinya hau nĩ tũrĩrĩria haha tĩri. Tondũ tĩri nĩ mũndũ. Okay. Tĩri nĩ ũiguaga. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Kaini aragire Abel, Ngai amũrie naguo tĩri ũrĩa wathamia kanua wameria thakame ya mũrũ wa nyũkwa kuma mũthenya wa gũthũra. Nĩkĩo nginya njiguaga mau mau makuaga manyitĩte tĩri ũguo. Nĩ kwanja na nĩ ũru. Na Ngai agĩcoka akĩra Kaini, nĩ ndakũingata ũthiũ-inĩ wa thĩ. Ũthiũ-inĩ wa thĩ. Face. Tondũ tĩri nĩ mũndũ. Na ithuĩ tũikaraga face inĩ ya ũthiũ. Na no ĩkũrege. Na no ĩkũrege. Ĩno gũtirĩ kĩndũ Ngai akoragwo nakĩo matu-inĩ. Indo ciothe ci gũkũ. Indo ciothe ci tĩri-inĩ. Tĩri-inĩ. Tĩri akĩrĩ mũndũ mũtongu mũno. Na nĩkĩo nginya Ngai arĩirie tĩri mũndũ oka gũkũ thĩ. Akĩmwĩra we tĩri ruta kĩrĩa mũndũ arĩrĩaga, managu, mathũkũma, spinach, hoho. Arĩire tĩri. Tiga ũguo. Kaĩ mũndũ ombirwo na kĩ? Akĩrĩ tĩri. Ona ngari rĩ, ĩrĩa ũtwaraga rĩ, ĩkĩrĩ tĩri-inĩ. Nĩguo. Mahiga ma goro rĩ, makĩrĩ tĩri-inĩ. Thahabu rĩ, no tĩri. No tĩri-inĩ. Ngai nĩ kũhurũka ahurũkĩte. Biblia yugĩte Ngai ombire thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka. Ona thaa ici twĩ thikũ ya mũgwanja. Okay. Tũthiĩ twathiaga kanana. Twĩ thikũ ya mũgwanja. Ngai no kũhurũka ahurũkĩte, rĩu etereire baida. Nĩguo. Kuma kwĩ mũndũ. Tondũ Ngai arutaga wĩra na baida. Nĩguo. Na nĩkĩo atũmbire, nĩgetha ithuĩ tũmũhe baida. Rĩu koguo Ngai ũmũthĩ aikarĩte ũguo etereire twĩ thikũ ya mũgwanja nĩgetha akona baida kuma gwĩ Saimo. Nĩguo. Nĩgetha akona baida kuma kwĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo. Nĩ ũranjĩra maũndũ ngamaka. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũranjĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya rĩ, nĩ mũndũ wĩna experience, mũndũ ũgereire. Nĩ rĩngĩ tũiguaga hunjia araheana na rũgano rwa mũndũ mũna. Ta rĩu he mũtumia ũrangorete aranjĩra rĩu ũraria. Tũraigua from the horse's mouth. Ngaigua ngĩmaka. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa wothe Ngai anduire ibuku. Na nĩkĩo kĩagiririe ngue. Nĩgetha ngoka ngera andũ ũhoro ũyũ wa ma. Na nĩgetha ngohĩgia andũ na ngamahingũra maitho. Atĩ ũranjĩrire ũgeretie kũragwo maita maigana? Makĩria ma 10. Ye? Makĩria ma 10. Na ũmũthĩ ndĩ muoyo. Nĩguo. Na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha njũke njarie ũhoro ũyũ, na nĩgetha andũ angĩ mamenye kĩrĩa kĩmagiaga. Tondũ kwĩ andũ nĩ kũria mataragia. Nĩguo. Saimo nĩ andũ mataragia, no andũ nĩ makoragwo makĩgerera moritũ mũno na mathĩna maingĩ mũno. Rĩngĩ makaugwa moko-inĩ matarĩ mega, makaga kuma na kĩhonia. Na nĩkĩo twĩ haha. Nĩ kwenda kwĩra andũ na mũndũ ũrathikĩrĩria, Ngai nĩ arĩ matigari make. Eri mũndũ wetagwo Elijah erire kũhenia Ngai akĩmwĩra anabii othe moragĩtwo. No niĩ ndigarĩte. Ngai akĩmwĩra ndĩ na angĩ ndĩhithĩte. Kĩrwo kĩra. Tondũ Ngai ndarĩaga andũ ake ehithĩire. Na nĩ njĩraga andũ ũngĩona noti ya ngiri fake, menya nĩ kũrĩ original. Na nĩkĩo ũtarĩ wona noti ya ngiri 2 fake. Ona andũ othe mangĩthũka nĩ kũrĩ arĩa Ngai Nĩguo. etigĩirie. Saimo tũkwaria ũhoro wa magongona maya. Na ngĩaria ũguo rĩ, kairĩtu gakwa nĩ gatũrĩte kena thĩna wa kũnunuha. Kũnunuha. Ona kaingatagwo thukuru. Nĩ kũnunuha, tondũ atua kũnunuha ti kũnunuha gwa kawaida. Nĩ akanunuha ta ngirathi ng'ima ya thakame. Nginya arimũ mangĩonire nĩ ambia kũnunuha, makamwĩra inũke. Na nĩ ndendire kũria Ngai nĩkĩ gĩtũmaga mwana wakwa anunuhe. My mamu magĩthĩnjanwo, athĩnjirwo mbũri 64. Atĩ mbũri 64? Mbũri 64? Twana kana mbũri ng'ima? Mbũri ng'ima. Ĩmwe ĩmwe 64? Kai. Cigĩitwo thakame? Rĩu ciaitwo thakame ciĩkwo atĩa? Nĩ gũthĩnjanwo. Rĩu nĩ matigana nĩ ũndũ witũ. Na nĩguo Ngai anjĩrire atĩ rĩtwa rĩrĩ rĩa mwana ũyũ waku nĩ rĩitĩirwo thakame nyingĩ mũno. Na nĩkĩo ũrona nginya thaa ici demons iretia thakame. Tondũ menye nĩ ciarutĩirwo sacrifice ĩrĩa ya thakame na gũtirĩ mũndũ ũngĩ wacirutĩra. Na mũgĩkũyũ nĩaigaga atĩrĩrĩ, ngoma itũrĩkagio nĩ gũthĩnjĩrwo. Koguo ngoma Yarĩa yahũna nĩ gũkira ĩkiraga. No ngoma rĩrĩa Yahũta. Yahũta nĩ ĩkarahũka. Nĩguo mĩthĩnjĩre. Na yoyaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Warega kũmĩthĩnjĩra nĩ kwĩyoera yoera tondũ nĩ wamĩnyitire ũgeni. Okay. Na ũkĩmĩkaribisha na ũkĩmĩtua mũrata. Yoyaga kĩrĩa. Rĩu yoyaga kĩrĩa kĩ hakuhĩ. Nĩkona thĩinĩ wa family nyingĩ nginya ng'ombe ikuaga ũguo biũ biũ, matirĩithagia mbũri. Indo cia mahiũ itimetĩkagĩra. Kana irio mũgũnda. Ĩĩ, tondũ kĩndũ kĩa mbere mũno indo cia thakame, hutagia indo cia thakame. Okay. Ũngĩona kũndũ indo irakua, mbũri irakua, ng'ombe, indo ciothe mwagũra, indo igakuaga, nĩ kũmenya kwĩna ota. Kwĩna ota. Ĩraria. Na ota ĩyo ĩngĩaga mũndũ ũkamĩkiria, nĩ ĩgũtũra ĩgiaga. Koguo nĩkĩo ndĩretigĩra nĩ ũndũ wa rũciũ rwa Gĩkũyũ harĩa rũgakorwo ho. Tondũ rĩu ota iria ciothe ciambararĩtio, ũmũthĩ ũguo kana irathiĩ na mbere na kwambarario, arĩa ikagia nĩ ithuĩ tũtigĩtwo. Tondũ kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo. Nĩkĩo mũndũ wĩtagwo Elijah areta anabii a Baali, akamera akai kĩgongona kĩanyu harĩa. Na niĩ twake gĩakwa haha. Nĩguo. Tuone nĩkĩo gĩgũcokia. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩanambarario kwanyu? Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩaragia? Na ũtarĩ wagĩkiria gĩgũtũra Kĩaragia. Kĩaragia. Kũu nĩ gũgũbatara a Gideon megũkiria magongona. Nĩ gũgũbatara andũ metagwo a Joashu, arĩa mekũmomora magongona thĩinĩ wa family. Simona tũngĩtinda haha, no tũrarire. Koguo tondũ ndĩna maũndũ maingĩ mũno ma gũkwĩra. Nĩguo. Na kwĩra mwĩrori witũ mũndũ ũratũthikĩrĩria na wa kũmũhingũra maitho. No nĩ ngwĩgĩtĩkia atĩ nĩ ũkũhe kanya kangĩ Kai. ga gũka haha na gũthiĩ na mbere na ũhoro ũyũ. No ngũime mũtungatĩri. Maũndũ ta maya nĩ marĩa tũtũraga tũhunjagia gũkũ rĩ. Maũndũ ma kũhingũra andũ maitho rĩ. Niĩ ndakũima nĩkĩ? Ũkwenda twambe tũrĩkĩrie hau. Nĩngwenda tũrĩkĩrie hau. No nĩ tũgũthiĩ na mbere. Rũgano rwaku nĩ njũĩ nĩ rũnene. Nĩ rũnene mũno. Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩra andũ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno ma kũũmĩrĩria andũ. Nginya kũrĩa wanjĩraga atĩ watwarĩtwo Na gũkũ, ona ndĩna maũndũ mangĩ, Kũndũ. Saimo, nĩ nyendanĩte na kairĩtu. Na kumanagia na hau ũguo. Akanjĩra akomaga, ngaingĩra gwake nyũmba, akanjĩra akomaga ndagĩka ithatũ. Agacoka agoka. Ngĩthiĩ kũmũhutia, agakorwo nĩ mũhehu. Na ndĩkwene. Ngai. Ona nĩ njiguagĩra mũno arũme arĩa mathiaga na mũndũ, warogota mũndũ na kuna ndũmũĩ. Atĩ gakomaga ndagĩka ithatũ? Agacoka agoka. Gũka kũ? He kũrĩa athiaga. Ĩno, Saimo, ithuĩ Ngai akĩũmba mũndũ, ombaga mũndũ oparĩte nginya roho. Na nĩkĩonaga andũ arĩa a mwena ũrĩa ũngĩ nĩmahotaga gũtiga body. Magatiga body magathiĩ na roho. Rĩu akamenya Mombatha ũrĩa kũrathiĩ na agoka. Tondũ ũguo nĩguo Ngai ombaga mũndũ nĩguo agĩrĩirwo nĩ kũ-operate. Na roho. Na roho. No tondũ andũ a Ngai ithuĩ tũtiũĩ. Nĩkĩonaga mwena ũyũ ũngĩ ũkĩhana ta ũratũhinyĩrĩria. Tondũ tũtiũĩ. Tondũ tũtiũĩ. No ũngĩmenya we nĩwe ũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ta Ngai. Na nĩkĩo Jesũ ameraga atĩ nginya nĩ mũkariũkia arĩa akuũ. Na ndaigua kaĩ ndirĩga kũigua kũriũkanĩtio ĩ. Nĩkĩ? Wĩrĩga kũriũkio nĩ ũngĩ wetuĩte nĩ akua na gũkũ nĩ South Africa. No cũcũ witũ nĩ akuĩte na agĩcoka agĩũka. Na eho nginya ũmũthĩ. Ngai. Nĩ tũgũkinya hau. Nĩ tũgũkinya hau hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. We. Na andũ makamũtwara mocarĩ na nyũmba ĩkabunjwo. Mũndũ wothe woka akamũhutia akaiga nĩ mũkuũ. Na nĩ ũndũ andũ akwanyu maramenya ũguo nĩ ma. Ona mũndũ ũrathikĩrĩria nĩ oĩ ũguo nĩguo. Agakua. No acoka ndacokire we. Acokire ũ? Acokire cũcũ ũngĩ mũcenjanio. Mũru ũrumanaga. Tondũ wa mbere ndarumanaga. Ngai. Na nginya thaa ici no arumanaga? No ndarĩ mũndũ amenyaga, no nĩ mũkũrũ mũno na mĩaka, arorete mĩaka 116. Na bado eho. Ngai. Hau ngwĩciria nĩ tũkũigua hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. So mwĩroreri ndũkende kũmiss ona hanini. Ũhoro ũyũ tondũ nĩ ũhoro wĩna maũndũ maingĩ na nĩ ndakena mũno tondũ nĩ ũra flow na rũgano rwaku wega. Ĩ ũkahota gũtwarithia ũndũ mũndũ akũhota kũrũmĩrĩra wega. Na niĩ nĩ ndagwĩtĩkĩria ũke gũkũ tũcie rũgano rũu nginya rũrĩke. Wĩ karibu Asante. anytime. Na nĩ waria ciugo cia goro na ciugo cia hinya mũno ũhoro wĩgiĩ nginya magongona na maũndũ ma gwitũ marĩa matumaga thutha. Na nĩ njũĩ mwĩroreri nĩ kũrĩ mũndũ ũrarũmĩrĩrwo nĩ maũndũ ta macio, nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩenda kuohoka. Na niĩ ona niĩ no ndĩ haha njetereire njigue ũrĩa wohokire, ũrĩa wahotire kuma maũndũ-inĩ macio, no ũrĩa wokire ũgĩtuĩka mũtungatĩri, ũgakoragwo atĩ nginya rĩu no ũhote kũhoera andũ ta acio. Na nĩ njũĩ mũndũ ũyũ no ende kwaria nawe, ũguo no wega ũmũhe namba yake yaku ya thimũ. Mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, mũndũ ũngĩenda gũgũcerera kanitha-inĩ, mwĩre kũrĩa kanitha ũkoragwo maũndũ ta macio. Tũcoke rĩu tũkiuge tũrĩkĩrie hau. Ningĩ no nyende ng'ano ici cirũmanĩrĩre ũguo. Anytime you're welcome, na tũthiĩ na mbere na ũhoro ũcio. Asante sana. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 0727 397 608. 0727 397 397 608. 608. Na no nyite na ĩno ĩngĩ 0740 0740 868 868 833. 833. Icio nĩcio namba iria ũngĩnyita nacio. Na ũngĩenda gũka kanitha-inĩ gwitũ nĩguo umĩte na Kagundo Road, no umĩre stage ĩtagwo ya kwa maji. Kwa maji nĩ ndakuona. Ũharũke hau kĩanda nĩ gũthiĩ stage ĩtagwo Mũng'etho. Mũng'etho. Twĩ hau nĩ ũkuona mbica yakwa hau. Okay. O hau Mũng'etho twĩ hau mbere. Nĩ ũkuona mbica yakwa hau. Na ũngĩũka Thursday no ũke twarie nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩguo. Na tũhoe. Na no ũke Sunday ũthome hamwe na ithuĩ. Okay. Thank you mũno. Na nĩ ndakena mũno mũtungatĩri. Na mũndũ ũngĩkĩenda gũgũcerera kũrĩa kanitha-inĩ ngwĩciria nĩ akĩoya namba ya thimũ. Na ngwĩciria nĩ tũkũhunjia mũno na twelimishe andũ aya. Nĩ ũranjĩrĩria ũhoro wĩgiĩ tĩri, ũranjĩrĩria ũritũ wa tĩri ndĩramaka. Ta rĩu niĩ nginya nĩ ndĩraiguire nĩ ndĩrenda kwamba kũharũrũka kũrĩa Naikuru, nyambe njarĩrie tĩri wa gwitũ. Nĩ maũndũ maingĩ mũno by the way tũkoretwo tũkĩaria nawe. Generation curses, hinya wa marĩtwa, hinya wa marĩtwa, no tũkũrora magongona macio marutagwo irumi cia ndĩra, magongona macio manambarario. Nĩguo. Ta rĩu mau ũraigua andũ mararuta atĩ magongona ma mbũri nĩ ũru mũno. Nĩguo. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno harĩ mĩtũrĩre-inĩ tondũ nĩ ngoma irathĩnjĩrwo. Ngai angĩenda kũrĩa mbũri, Simon na mbũri nyingĩ mũno cia gĩthaka. Ũguo ona no akĩmwĩtie. Na ndangĩgwĩtia. Ona ĩyo yaku ĩmwe ndĩngĩmũigana. Atĩa? Ena wa mbũri mĩcore ndaracihũthĩra. Koguo ti igongona rĩu rĩngĩmũkenia. Nĩguo. Na Ngai ndũngĩmũhaka na kabũri kau gaku kamwe. Rĩu wĩna thĩna mũingĩ. Hena njogu. Nginya wathiĩ gũkagũra. Wathiĩ gũkagũra. Wĩhinyĩrĩirie. Twĩhinyĩrĩirie. Nĩ tũkwaria ũrĩa ũhoro wa mbeca cia andũ ũrĩa cithũkagio. Okay. Mbeca cia andũ, kwĩ andũ matwaraga nginya mbeca cia andũ tũburi-inĩ. Okay. Igathiĩ igathikwo. Rĩu ũrĩnyitaga mbeca itingagũteithia. We nĩ maũndũ maingĩ, nĩ maũrutani maingĩ me haha. Na ngiuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega. Na njuge mũndũ ũrĩa ũtatũjoinĩte kũrĩa WhatsApp, thĩinĩ wa WhatsApp group itũ ya Simon K Family, tu SMS na 0724 33 3313 na tukorwo twĩ kũu ta family, tukaragia, tugacenjania ideas na twĩke maũndũ manene twĩ hamwe. Na mũtungatĩri ndaigua ta he ũndũ ũkwendaga kuga. Ndaiga marathimo mũno. Nĩguo. Ngai ũcio wanjohoria roho mĩtũrĩre yanyu. Amen. Na tũtinoka kũmũmakia. Aca ndũkae kũgĩa na guoya. Nĩguo. Toka gũkũhe kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩkũmĩrĩrie. Tũkwĩre inyuĩ mũragĩtũkĩra maruo. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai anahotanĩra. Ta niĩ. Nĩguo. Ndĩ wũira wa gũtũra. Amen. Na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha nyũmĩrĩrie mũtũrĩre waku. Nĩguo. Atĩ Ngai ũcio wangũrire onawe no egũkũre. Amen. Amen. God bless you so much. We love you so much. Thank you. Mũrĩega, ngetwo Kamau Kamori kuma Tayari Land and Housing, na ndoka gũgwĩtĩra Matu Kithioko Phase 7. Gũkũ tũtinĩtie broti cia 50 by 100, title inclusive, tukendia cash price 130,000 na wa installment 150,000. Wa installment ũkũbuku na 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Kũndũ gũkũ kwĩna neighbors, kwĩna maĩ, kwĩna mathibitarĩ, kwĩna thitima, na nĩ kũndũ ũngĩgũra no settle immediately. Tũkinyĩre na namba itũ ya thimũ 0715 999909. No ũtũcerere ofici kũrĩa Thika, Mco Plaza Building, room 302. Karibuni wote tayari.